Ndĩrenda kuma ũgĩcokananĩria na thoguo kĩmwĩraga niĩ baba no ngwĩthambe. Ũguo njũka ũguo ũranjũka mũthee, ndĩrakuona harĩa ũkĩire. Gwĩthambe niĩ. Ngũkwamũkĩra ũguo ũroka. Ngũguo ũkĩte, ũka ũguo ũkĩte mũthee. Nĩ ithe. Ũka ũguo ũkĩte. Ngũkwamũkĩra ũguo ũrenda. No gacĩra kau ũgereire. Ngũgwĩthamba na ũnyonage o gũkũ niĩ. Actually tatiga nĩ ngũria kĩũria kĩu gwĩthamba mũndũ. Nĩ kuga atĩ to no ũkorwo Atĩ nĩ ndagwĩthamba. Ĩĩ nĩ ndagwĩthamba. Haya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Mũgambo ũcio waigua nĩ wa mũthuri tũtĩĩte wĩtagwo Wachira wa Kĩboi na okĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrikĩria ndeto ĩno ya kĩrĩra na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na tũtaingĩrĩte hau nyambe o rĩngĩ nyambe ngũririkanie kũrĩa gwa Petans Technical College gũkũ nĩkuo we ũrathiĩ wĩ mũrutwo ũrarĩkirie form 4, ũkamba ũgathoma ona no wambe ũthome short practical courses. Ici nĩ kothi cia gũgũteithĩrĩria nĩgetha ndũgaikare oro ũguo wĩ idle. No ũkorwo he maũndũ wendaga gũtuĩka, he maũndũ wendaga gwĩka manene, maũndũ macio matiambĩte gũkinyanĩra, ndwambe ũthiĩ kũrĩa ũthome kothi nĩgetha ũtige gũikara oro ũguo wĩyonagĩre kanyamũ. Ũthome maũndũ ma pastry and bakery, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magongona gwatuĩka we nĩwe ũrugaga keki. No ũthome maũndũ ma computer, no ũthome driving, no ũthome barista, mixology, no ũthome kothi cia CNA, nail technology, maũndũ ma ũthaka, maũndũ ma makeup, graphic design, video production. Ici nĩ kothi cia gũgũteithĩrĩria nĩgetha ona ũkĩendaga gũtuĩka kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka. Na by the way, ici nĩ kothi ciĩna demand mũno, ona andũ nĩ makoretwo magĩthondeka mbeca nyingĩ mũno meyandĩkĩte mawĩra-inĩ maya. Koguo hũrĩra Petans Technical College thimũ, namba yao nĩ 0707 490 390. Haya, ke niu nyambe ngũgeithie mũthuri tu Wachira wa Kĩboi, tondũ tũtikĩgeithanĩtie. Ĩ nĩ ma. Na igũkĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Ĩĩ. Ĩni. Na nĩ ngeithi. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ na ũrĩ ndageithĩka mũno. Njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, ndĩ mũgathingia wa mbere ya cai wa rika rĩa Maina gwitũ Nyĩrĩ Tetũ, gatũra kanini getagwo Mũkarara. Ndĩna thayũ mũingĩ wa Ngai. Ndauma Rũirũ. Na nĩ kwega. Gwĩ thayũ. Ndagĩũka gũkũ nĩgetha tũrarũkie harĩa twatemire mũhonia wa rũciũ. One. Nĩgetha tũke tũrarũkie hau twatigire twatema. Ĩni. Na kũu andũ nĩ ega. Makũgeithia mũno. Ngeithia nĩ mũndũ wĩtagwo Karũgũ wa Ndĩritũ arĩ o harĩa bypass. Na mũndũ ũgĩtwo Wakiki. Ĩ mũtumia ũrĩ ho harĩa. Angĩ Kamina wa- ndũnjĩtĩkĩrie rĩu arĩ niĩ arĩ niĩ njokie ngatho, tondũ nĩ ndagĩgũcereire mwena ũcio. Ĩ nĩguo. Na ngĩgĩcemania na athuri acio othe, mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Gĩcũkĩ, Gĩcũkĩ. Washington, athuri acio othe, athuri me ũtana mũno. Ĩ nĩguo. Na athuri atongu, ũtonga ũrĩa wa ma wa ngoro. Ĩ nĩguo. Ĩ andũ matakoragwo mena ũru na mũndũ. Ĩ oro- ĩ. Ĩ ndonire mena ngoro igũthera mũno. Ĩ nĩguo nĩguo. Ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ Nĩ maciamũkĩre. nĩ ũndũ wa gũgĩtũtuga na ũtugi ũcio matũtugire naguo mũthenya ũcio wa Friday. Ĩ. Haya, na ngeithi nĩ ndagĩciamũkĩra. Ciamũkĩre tu. Nginya cia Wakiki. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Mũndũ ũgĩtwo Maina wa Gĩkunju wa harĩa Kamuru nake nĩ akũgeithia. Rĩu kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ mweri 10 nĩwega ndirikana, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndariganĩrwo nĩ kũririkana ũguo. Mweri 10 tũgacemania o harĩa Jogoo Kĩmakia ndundu ya Ituĩka. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Kĩgoci. Wa Waimeri. Waimeri nĩwe ũtũtongoragia ndundu ya Ituĩka. Tũrarĩrĩria cia rũrĩrĩ. Ĩĩ tũgakorwo tũkĩarĩria cia rũrĩrĩ. Mweri 10 harĩa Jogoo Kĩmakia. Ĩni na nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi wa Kagũnda. O kũrĩa Kariceni kĩrĩa na Rũmoro. Thayũ. Ndiũĩ ka ndiũĩ eke nĩ ngũkinyia ndeto ĩyo hau, no ndiũĩ kana ĩnĩ kana nyambe nginyie ndeto ĩyo hau. Kũrĩ andũ manyandĩkĩire message nyingĩ makanjĩra rĩu tondũ nĩ Agĩkũyũ aitũ rĩ, sorry, na maranyandĩkagĩra message me Seattle. Nĩguo. Kũrĩa USA. Makanjĩra rĩu no twende gwĩka ona ithuĩ maũndũ mamwe ĩ. No rĩu rĩngĩ schedule na rĩngĩ nĩ andũ aingĩ matihota kũnyitana andũ 20 moke othe gũkũ nĩgetha mahingie maũndũ mamwe mangĩenda kũhingia, na no mende hihi mũndũ tawe akorwo no amacerere nĩgetha akĩmahe ũhoro wega kahora me handũ macokanĩrĩire. Koguo nĩ andũ aitũ mathiĩ handũ nĩ magĩthiaga mageka o maũndũ marĩa magĩrĩire. Tũthiaga tũkegwatĩra. Ĩni ĩni. Koguo Ũkiuga Seattle, ũraria ũhoro wa Seattle America. Ĩ USA. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Ĩĩ, ndamemũkĩra. We ngwĩciria nĩ ũrĩbanga. No nĩ wega njokerio hau, ndiuga ndĩmatiga ũguo, ndĩmere atĩrĩrĩ, Seattle nĩ ngoka Amerika icio cieragwo, nĩgetha njũke ndĩmakore macokanĩrĩire handũ twarie ũguo marenda rĩ, nĩ mabange no tũrĩcemania. Nĩ manjĩrĩte kaingĩ. Ngaigua mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ tũreciria, nĩ tũrenda, nĩ tũrenda. Rĩu maranjĩrĩte maingĩ mũno mũno mũno. Angĩkorwo nawe nĩ makwandĩkĩire rĩ, nyandĩkĩirwo. Rĩu nĩ makĩhingia ũguo marauga. Koguo ndeto nĩ ndamĩkinyia. Haya, reke twambe tũke haha ndagweta rĩ, tũtanathiĩ ndeto ĩrĩa twatigire, tondũ twatigire tũkoretwo tũkĩaria maũndũ ma irumi. Na tũkiuga na tũgĩtarĩria mũno ũhoro wa kĩrumi kĩa njĩra-inĩ, na tũgĩtarĩria ũhoro ũcio wothe. No tũkiuga nĩ tũkũhutia na tũgĩtiga twatema ũguo woiga ũhoro wa kĩrumi gĩa tĩri. Ndigwĩciria nĩ twathire na mbere mũno, kana nĩ twathire na mbere? Aca. Ngwĩciria nĩho tũgũkĩambĩrĩria, no nĩ ndakorwo ndagweta ndeto ĩno ya gwĩthamba mũndũ. Ĩĩ, wauga atĩ niĩ nĩ ngũgwĩthamba. Ĩ, atĩ reke ngwĩre, niĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo ndĩrona wĩ nayo we, niĩ nĩ ndagwĩthamba. Gwĩthamba mũndũ rĩ, gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, rũrĩra rũtiĩthambagwo rũĩ. Ũguo nĩ kuga niĩ ũrĩ witũ rĩ, tũrĩ a rũrĩra rũmwe. Ndingĩhota gwĩthamba rũĩ njuge atĩ rũĩ rũrũ nĩruo rwathambirie tũkĩeheranĩra na ng'ania. No ũngĩndakaria mũno rĩ, na mũno mũno ta mũciari, nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa rũrĩra rĩ, nĩkĩo ũiguaga mũciari akĩhũthĩra kiugo gĩkĩ, niĩ nĩ gũgwĩthamba ngũgwĩthamba ũnjeherere, akoragwo akĩenda kuga niĩ nĩ gũkũrekia ngũkũrekia, na ũĩ biũ rũrĩra rũtiĩthambagwo rũĩ rĩ, niĩ nĩ ngũgwĩthamba, atĩ niĩ o kũrĩa ũkagwĩra niĩ nĩ ndagwĩthamba. Arenda kuga nĩ akũrekia, we ndangĩhota gwĩthamba ũguo aroiga, no nĩgetha ũnyitange narua rĩ, arenda kuga akwĩyaũra ta ndoro ĩrĩa ĩragwo ya gũthinga. Nĩ ũĩ ndoro ya gũthinga ũrĩa mũndũ amĩyaũraga, weitĩrĩria maĩ ĩgakwaũka ĩgakweherera. Ũguo nĩguo arakwĩra, nĩ ngũgwĩthamba ngweheranie nawe, niĩ njikare ndĩ nyika. Ngarauga nĩ ngũgwĩthamba. Ũtanoka he andũ ngũgwetete ngĩarĩria MPs aya a gĩcigo kĩa Mount Kenya, ndoiga gũkahonoka wa mũrũ. Ĩĩ, nĩguo. Na he mũndũ anyandĩkĩra message oiga atĩrĩrĩ, rĩu hau wagweta gũkahonoka wa mũrũ rĩ, ta tũtarĩrie wa mũrũ ũyũ nũ? Kana wa mũrũ nĩ kuga atĩa? Ĩĩ, nĩguo, wa mũrũ, tũkahonoka wa mũrũ. Mbere mbere twambe twĩrane, twaga gwathĩka ũndũire-inĩ witũ rĩ, nĩ kũhũrwo tũhũragwo. Ũguo mathĩna mothe marĩa matũkoraga maingĩ, thĩ ĩno twombĩtwo tũmĩtũre wega, na tũmĩtũre tũtarĩ na maruo, tũtũre na gĩkeno nginya tũkamĩigania. No wona mũciĩ nĩ warema, wagĩa ciagararu, wagĩa ndigĩrĩri, andũ marega kũruta indo iria magĩrĩire kũruta, gũtwara hana kana kũrĩha mũndũ kana gũtunyana kĩndũ, ũgatunyana kĩndũ ũgaikara nakĩo rĩ, niĩ ndakwĩra kĩna gĩkĩ mũcokie, kana gũkũ kwanyu gũkahonoka wa mũrũ. Ũrĩ wa mũrũ nĩho ndĩrenda kũingĩra. Wa mũrũ nĩ kuga nĩ mũndũ nĩ rĩtwa riumĩte he kũmura mura. Nĩ igua rĩtwa kũoya, kuoya tũmwe, ti ciothe to ikĩrĩ njoe. Nĩ kuoya kũmwe no kĩraingĩra. Kũmuramura. Kũmuramura kũu rĩ, nĩkuo kũrĩũka mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo wa mũrũ. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nake gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩagĩaga ciana, mũthuri akagĩa ciana, no nĩ wakoraga nĩ harĩ kamwe kauma kana nja. Kau kauma kana nja gagwethetwo na hau nĩ ũndũ wa mũthiro rĩ, kau gokaga na gatirĩ mũthiro-inĩ ũyũ wanyu. Kau nĩko gakũmurĩtwo na harĩa, gagoka karĩ gakũmurwo, gakamurwo, gakarehwo kũndũ kũrĩkũ. Oh, okay, okay. Ũguo mũciĩ wanyu, tondũ wa ũrĩa mũremete rĩ, gaka no anga gakiuma ga gũkũ gakuetwo na harĩa, gakaingĩrio nyũmba-inĩ yanyu, na tũtikwaragia ciako. No rĩrĩa mũciĩ ũgathira rĩ, ũgakora kwanyu nĩ kwahonoka wa mũrũ. Gaka nĩko kamurũ karĩa gakũmurĩtwo na harĩa, na ti waganu ndĩretĩkĩria, tondũ andũ no mone kamweke gakuga atĩ rĩu nĩ metĩkĩrio mekagwo, no kau nĩko gatũmaga gwĩtwo wa mũrũ, tondũ nĩko kamurĩtwo na nja gakarehwo gũkũ. Ũguo ũremi wa nyũmba ĩno yanyu ũkĩũraga andũ na ũkĩmanina rĩ, gaka nĩ gagatigara, nako nĩ gagatigwo gakiuga atĩ nĩkĩo kwĩragwo kwanyu gũkahonoka wa mũrũ, no nĩ gagatigwo gakiuga andũ aitũ nĩ gũthira mathirire, na ndimenyaga maninirwo nĩ kĩ, no nĩ twĩciragia nĩ mũgũnda ũrĩa hihi watunyanĩtwo nĩ baba. Ũguo kau gagatigwo ke ngerekano ya kũheaga arĩa angĩ, nao arĩa angĩ mathome na mũciĩ ũcio. Okay. Kũngĩkorwo kũndũ kũu nĩ gwatigĩtwo kĩrumi rĩ, nĩ ta mũthuri wa mũciĩ ũcio rĩ, wa kabere rĩ, guka wao rĩ, gũkerwo gũtikanekwo ũũ no ũũ rĩ? Ĩĩ. Nao makararie. Nao makararie rĩ, no he gaka gakĩmurĩtwo na hau rĩ. Gũkahonoka kau. Gaka nĩ gakũhonoka. Ĩ, nĩ wa muro. Gaka nĩko gakahonoka, tondũ mũciĩ ũgathira wothe, no gaka ũmenye gagatarwo karĩ kana harĩa hangĩ, koguo gatigoka gwĩka atĩa, gatikanyitwo nĩ mũthiro ũyũ. Nĩkĩo iguaga kwĩragwo nĩ inyuĩ kwanyu mũgathira inyuothe, wona mwarega kũigua, kwanyu gũgathira inyuothe na mũkahonoka wa muro. Akorwo wa muro ndarĩ kuo rĩ, mũtigaithire inyuothe. Ĩĩ, akorwo gũtikĩrĩ na wamuro, na nĩkĩo ndĩ ndona arĩ wega mũthuri agakorwo na wamuro. Ndinona Ndũnona ũru mũno. Ndinona ũru mũno wa ũhoro ũyũ. Ah, Angĩgĩkorwo kĩng'ũki no gĩgĩũke gĩkĩnine nyũmba gũgĩtigare. We, ũguo nĩguo kwarĩ, no rĩu tũngĩwaria ũcio ũguo haha rĩ, rĩu nĩ tũgũkĩrĩrwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ kuo matukũ maya, kana ũtũmĩrwo ũru, tondũ na mũthuri ndaragia ndeto icio, tondũ Gĩkũyũ-inĩ gũtiaragio kana gaka nĩ kaũ, kana gaka nĩ kaũ, angĩkorwo nĩ twa mũtumia ũmwe. Na nĩkĩo wona andũ makĩhĩtia mũno rĩrĩa maragayania ciana. Andũ ũkaigua, niĩ tũtũ ndagĩte na mũthuri ng'ania, tũngĩtwĩra tũthiĩ kũrĩ ithe, tũtũ natuo nĩtuo twa gũkũ. Ciana itigayanagio cia mũka ũmwe. Okay, na wamũrũ ũyũ nĩ mũtumia webangaga kana nĩ mũthuri? Tondũ ona karĩ mũtumia anyway. No mũtumia ũrĩbanga. Tondũ rĩrĩ, mũthuri we no agĩtwarire wamũrũ wa kũngĩ. No mũtumia ũrĩbanga ũguo. No ũmenye ona mũthuri nĩ acontributaga na njĩra ĩno. Mũthuri warika rĩa mũthuri angĩ amũcereire, ũmoke matinde maikarĩte metha-inĩ, ati metha-inĩ ũndĩarĩ metha, maikare thingira rĩ. Gĩkũyũ kiuga thingira ndũkomaga arũme erĩ. Rĩu nĩ gwagĩtuĩkaga atĩrĩrĩ, Wangeci, atumia a tene metagwo marĩtwa, ti nyirang'ania, Wangeci kana Wang'ania, arĩra mũthuri ũyũ, no akamwĩra magakome nake, arĩra mũthuri ũyũ. Rĩu kũu na nĩ mahinga rĩ, ithe ndamwarĩra o arĩa rĩmwarĩra. Ĩ, ndũkĩarĩre ũyũ, tondũ thingira ndũkomaga arũme kĩ. Wakini wakwa nĩ atũkĩrĩrwo mwarĩre. Ũyũ egũthiĩ kũyũa. We agũthiĩ arĩrwo we. Erakĩra Wangeci amwarĩre. Wangeci ndakũmwarĩra kũu. Rĩu mangĩrĩkanĩra na Wangeci handũ ũtinde ũgĩkoma harĩa thiri, rĩu kũu nĩ kwao. Ĩ, no contribution ya rũgano. Koguo wamũrwo no ariuma kuo. Aya, ketwambe tutithie hanini. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Yes, mũciari ndũgathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũhuko waku. Mũhuko waku nĩ ũrũmbũĩtio kũrĩa gwa Petans Technical College, tondũ marakwĩra maũndũ ma bithi no ũrĩhe kahora kahora. Bithi nĩ hũthũ, yes, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, no mũno ningĩ ona ĩ hũthũ, no ũrĩhe o kahora o kahora ũtwarithĩtio pole pole. Aya nĩ registered nĩ thirikari kũhĩtũkĩra TVETA, nĩ center ya bodies cia igeranio ta KNEC, KASNEB, ICDL, ICM, nĩ taya ta icio ciothe. Arutwo a kũraya makarũmbũywo, mena hostels njega na theru, na January intake tuge rĩu na nĩ kĩnyitanĩte na February no ĩrathiĩ na mbere. No ũcere page-inĩ yao ya Facebook ĩtagwo Petans Technical College, kana ũcere campus ciao, nĩ kũrĩa mwena wa Limuru, nĩ kũrĩa Naikuru, nĩ kũrĩa Githurai, nĩ kũrĩa Thika Town, nyũmba ĩtagwo Kĩanya Building, ona kana Kayole, na Ruiru nĩ harĩa hakuhĩ na thitenji. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na ndeto iria twendaga kwamba kwario hanini tu tũtanaingĩrĩra ũndũ ũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩrikĩria mũthenya wa ũmũthĩ. He mũthuri ũranjĩrire iria Ĩ, iria rĩtiyagwo. Iria rĩtiyagwo. Atĩ ũkore iria he mũndũ ũkire ahĩtũka. Rĩatũraga rĩigagwo handũ rĩrenderio, ũngĩririkana tũnyamũ tũrĩa twĩtaga tũtĩri. Rĩatũraga rĩigagwo hau, na rĩrĩa gwathire gũthometwo gũkĩgĩa kanyamũ kaigagwo hau, gakandi ga kwandĩkwo rĩ. Rĩu ndĩraria mainoko ya ndara gũgĩũka gũthĩnĩkĩrĩra rĩ, karatathi kau kaigagwo hau, mũndũ agoka agatahe, akonoria iria rĩake na akarĩiyũria, na ndangĩkũiya we atĩ nĩ cigana ũna, nake ũrĩa ũkũigĩirwo hau, anake akũhĩtũkĩra kũu kana ihĩĩ matingĩiya iria rĩu, nĩ tondũ iria nĩ indo iria cia Ngai. Iria, nyama na ũkĩ nĩ indo iria itagĩrĩire kũiywo, na mũndũ waciya rĩ, nĩwe ininaga, tondũ iria nĩ kĩndũ kĩu kĩrĩ nĩ kĩa ng'ombe, na kĩndũ kĩu kĩa ng'ombe ũmenye nĩ thakame ya ng'ombe, na thakame ĩno ya ng'ombe yagĩrĩire gũteithia andũ, no ndĩagĩrĩire gũkorwo atĩ iria rĩrĩ rĩkĩiywo. Koguo no rĩrĩkũrehera ndirũ gwaku. Iria rĩtiĩkĩragwo maĩ, na nĩguo andũ mekĩrire. Rĩa ndĩri rĩ? Ũngĩkĩra iria maĩ, na rĩkĩo andũ reke ngwĩre, tondũ ndĩramaugĩra haha maigua ũguo. We wĩkĩraga iria maĩ, ũninaga ng'ombe ciaku. Ũcio nĩ mũgiro Gĩkũyũ-inĩ. Gũkorwo atĩ nĩ iria ũrekĩrĩra mũndũ maĩ, wĩkĩraga maĩ ũkĩruga ndubia, no ndũngĩkĩra iria ũgĩkĩrĩra mũndũ ũmũtukanĩria na maĩ, ũninaga ng'ombe ĩyo yaku. Na nĩguo andũ mekĩrire, no macokaga makauga ng'ombe ĩno yakwa ndiamenyire nĩkĩ yekire, yakomire o haha na ĩkĩremwo nĩ gũkĩra. Rĩu nĩ tũrũgano tũu twa kwenderia andũ iria rĩna maĩ. Iria rĩtagwo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria ciĩtagwo mathaca. Nĩ ũĩ mathaca? Mathaca nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩgũteithia kiumanĩte na ng'ombe. Kuma iria, rũhĩa rũrũ, rũa rũrũ na nyama icio ciothe rĩ, nĩ mathaca marĩa tũheagwo nĩ ng'ombe. Angĩkorwo nĩmo macio rĩ, matikĩagĩrĩire kũiywo tondũ maumanĩte na ng'ombe ĩrĩa. Na rĩrĩa ũramekĩra maĩ rĩ, ũhana o mũndũ ũrĩa ũraiya iria rĩrĩa. Nĩkĩo ũrakanio kũiya iria. Ũngĩiya nĩ ũkũgĩa mathĩna. Na nĩ njemanĩtie na mũndũ ũmwe wĩna ciũtũ kana gĩũtũ moko nĩ ũndũ wa kũiya iria. Na niĩ ndiamuonire akĩiya, no nĩ andũ maugaga kĩara kĩagũaga o kĩmwe. Ndikuga nĩ waha, no arĩa moĩ mamenye. Kĩara gĩkagwa thĩ. Ĩ, gĩgatuĩka gĩgũthiĩ o ũguo gĩkaregera, ũkaigua nĩ karatuĩkire ta gĩrima wa mbũri ũrĩa wohagwo karũ mũbira keho, ũkaigua nĩ kĩragũire. Ta ũrĩa mangũ njiguaga matemaga. Ũrĩa mangũ marekagia rĩ, ciũtũ icio rĩ, nĩguo ithiaga ireketie mũndũ. Iria rĩtiyagwo. Nyama ndĩiyagwo. Na andũ arĩa maiyaga ng'ombe na nyama magathĩnja rĩ, makorwo makĩmenya thikũ ciao nĩ ndare. Ũmũthĩ nĩ magũtonga mũno tondũ mahanaga mwaki wa mabebe. Na wona mwaki wa mabebe, ona ndũngĩikara nyũmba ĩyo tondũ wakanaga o rĩmwe. No wĩkĩrire tũmabebe tũnini kana matharara, no wĩkĩrire tũnini, otherwise nĩ ũgũcina. Ĩkĩraga tũnini tũnini, ũngĩkĩra o rĩmwe no wambire ume nja nĩ ũrĩa mwaki ũcio wakana. Ũhanaga we ũiyĩte nyama na we ũiyĩte iria, ũhanaga mũndũ wĩna mwaki wa mabebe, tondũ nyama nĩ mũgiro Gĩkũyũ kũmĩiya, nĩ no ta iria rĩrĩa ngwaragia rĩayo, tondũ ĩna thakame. Tambo o hanini tu, ndagĩka ĩmwe, ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Revision na KCB. Wĩhotanĩre o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra mbeca maita maingĩ thĩinĩ wa ka account yaku ya KCB Gold Savings Account, we wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. No wĩhotanĩre ciringi 50,000 kũrĩ andũ kĩhĩri, nao megũgĩkorwo makĩrĩhĩrwo gũthiĩ kwĩrorera Safari Rally mwaga ũyũ ũgagĩkorwo wĩ mweri wa gatatũ kũrĩa mwena wa Naivasha. Hena kĩhĩri kĩa andũ megũgĩkorwo na mũnyaka ũcio, ona kana ũrĩhĩrwo family holiday. No hena andũ angĩ megũgĩkorwo na mũnyaka wa gũgĩkorwo magĩkĩrĩrwo ciringi 500,000 thĩinĩ wa akaunti yao ya Money Market Fund. Na oho KCB makanyitana na Unity Homes gũkũhe mweke wa kwĩhotana na nyũmba yao one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ũrĩa ũreka no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa account yaku ya KCB Gold Savings Account. Gold Savings Account nĩ account ya gũkũhotithia we gũkinyanĩria matanya maku. Nĩkĩo ndakwĩra Revision na KCB no ũrabatara ũkorwo we nĩ wakĩhingũra Gold Savings Account yaku. Angĩkorwo wĩ nayo, ũthiĩ na mbere na kũmĩkĩra mbeca, ũgagĩkĩra ciringi itanyihĩire 2,500 oro mweri. Okay, ng'ombe ndĩhiagwo koguo, na to ng'ombe, ngwĩciria nginya nĩ mbũri. Ng'ombe, mahiũ. Mahiũ. Ng'ombe, mbũri itiyagwo. Na andũ arĩa maiyaga rĩ, rũrĩrĩ rũngĩtigana naruo, ndĩraria Gĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩtiyaga icio, no rĩu nĩ marakĩiya, tondũ niĩ ona ngĩrora biũ nĩ ndĩrona mũthenya ũngĩ to marakĩire kũrĩa kwa mũthuri ũyũ o harĩa haitũ bypass, to marakĩiyĩte mbũri rũru rũgima, ũkaigua mũndũ ndona mahatĩrĩirie ngari kũhatĩrĩria, nĩ mahĩtia. Actually, teke twambe tũikare hau hanini, tondũ nĩ tuonire andũ andũ aitũ kwanja. Andũ aitũ maingĩrĩte mũgũnda wa president wa tene Uhuru, makĩiya mbũri. Ona njiguaga mbũri icio, ũngĩaria na andũ nĩ wiguaga andũ magĩkũra. Niĩ nĩ ndonire harĩa ĩmwe yarĩrĩirwo hana, nĩ ũkũigua to ciarĩrĩirwo gũkũ andũ-inĩ. Ndio ndonire ĩmwe na gathaburia, ngĩhĩtũka ngĩona gathakame, ngĩrigwo ĩrĩa rĩao, ngĩrwo yarutwo kũrĩa, ti tũgũcigeraga kũrĩa. Ĩĩ, ndonire ĩmwe. Ĩĩ, rĩu acio nĩ andũ aitũ, nĩ moya rũru, nĩ marũthĩnja. Ũgwekire ũrĩa wagũtũmĩte tigarake, we nĩwe ũranyitwo nĩ mbara ĩyo. We wekire ũndũ ũcio na moko maku. Mbara ĩno andũ aya nĩ mamenya ũrĩa makamiuma. Ndĩkũmarĩria ũmũthĩ, a ũmũthĩ nĩ gĩkeno gwĩkuo, twakĩire na tũtiarĩirio, no mĩaka ĩgoka rĩ, no makona kaũndũ kwao ka mbũri icio. Nĩ makaninĩrwo mbũri mĩciĩ yao. Ti nĩ ndĩrauga nĩ watho wa Gĩkũyũ wamerire na maga kũnjigua rĩ, tũtikiugire wa mũro. Tũtikiugire wa mũro, no ũkahonokwo wa mũro. Mbũri icio moire andũ acio rĩ, nĩ marĩire nyama icio na mamenye ũrĩa mangiuma mbara-inĩ ĩyo. Tondũ mbara ĩyo maire mbũri nĩ maingĩrire ũrĩa gũtekagwo. Nyama ndĩiyagwo ĩna thakame, ona mũndũ ũrĩa ũtunyaga mũndũ hwainĩ akĩinũka akamũnyita mũmero rĩ, agatunya o mũndũ kanyama agathiĩ akahenia mũka gaka kanyama niĩ ndagũra ka mbũri ndona ĩ ndona ndakwĩ nĩ ka mbũri. Akona gakaitĩrĩrwo metha-inĩ gagĩtinangia akorio kawagũra ya mbũri, kauga ũmũthĩ nĩ handũ njemania na mbũri yuma njega mũno. No agũraga cia ng'ombe kaingĩ na mũno nĩ mũno nĩ mahĩndĩ ma thubu tondũ nĩmo matarĩ na goro, akauga no ndukanĩrie na maguta macio ma rũhonge atĩ agatherũkanĩria arĩa maguta nyama ĩyo oire rĩ amenye gwake gaita andũ mĩmero. Ĩ ũkaigua ng'ania witũ anyitirwo mũmero, ng'ania witũ athire ũguo agĩthecwo nĩ ihuti ya mũmero, ng'ania witũ arĩire nyama ĩkĩmũita agĩkua, tũndũ twa mũthemba ũcio tũgakorwo kũrĩa. Nĩ wega gwĩtĩkĩra, Gĩkũyũ kiugaga kũhĩga nĩ kwamũkĩra, amũkĩra ũrĩa ũngiuma mbara-inĩ ĩyo wekire, we wekire ũtahĩkio thĩna ũcio wĩnaguo wa kũiya mbũri ciene. Ta reke njũrie, haha tũraria ũhoro wa kũiya mbũri o thĩinĩ wa rũrĩrĩ tondũ nĩ mathiaga gũtaha ũkabi. Kũu ti kũiya, Gĩkũyũ gĩtira kũu nĩ kĩeheretie mbara ĩyo. Oh, sorry. Gũthiĩ gũtaha kũrĩa rĩ, gĩtahaga ndũĩ ndũngĩiya kĩndũ kwanyu ũtware o kwanyu, tiga nĩ andũ monaga niĩ ta ndĩ nyiki rĩ, ngwĩraga gatonya ũrĩ witũ. Nĩguo. Tondũ mbũri ĩrĩa yaku rĩ batie kũmĩona nĩ yakwa, nĩ yakwa, nĩkĩ tugaga irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi, itirĩ ũkabi, ĩkĩrĩ yaku ĩkĩrĩ yakwa. No ũngĩgĩra kuo ũkabi-inĩ ũcio kana kũngĩ ũrehe gwitũ na ndirauga ũkaiye rĩ, Gĩkũyũ gũtiarĩ mĩthũkũmĩre, mĩthũkũmĩre ya Gĩkũyũ yarĩ kũgĩra kũrĩa, na nĩkĩo kũrĩ andũ metagwo gĩtahi, mathiaga magataha makarehe mbũri gũkũ. Ũguo waruta kwene warehe Gĩkũyũ-inĩ, ũguo Gĩkũyũ nĩ twathiĩ na mbere, twakinyũkia nĩ twagĩagĩa ũtonga na mbere. No ũngĩoya kwa Gatonye ũrehe kwa Wachira, woya kwanyu watwara kwanyu, hatirĩ kĩndũ weka, nĩ cati waruta mũhuko wa mwena ũyũ kĩndũ, ĩ wacenjania mũhuko ũyũ ũngĩ, harĩ ũndũ weka kũrĩ value watuongerera. Aca ndũnatuongerera value. Nĩkĩo Gĩkũyũ kĩgirĩtie ũguo, gĩkauga irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi, koguo amba ũgĩre ũgatahe ũke nacio itũgune i gũkũ. No woya gũkũ ũtware o gũkũ na ta maka andũ ona makaga mũno ta rĩrĩa kwĩna riot atĩ maratua nduka yao mainũkie kwao, tangĩ manyendagĩria mĩcinga harĩa bypass nĩ matua nduka hĩ tũtuĩte tuona ici manyendagĩrie na Mĩcinga ya njohi. Ĩnĩ ya njohi matua. Tondũ nĩ magĩtuire nduka ya wine and spirit. Ya wine and spirit manyenderia wa mbere ona ndinyuaga njohi niĩ na nĩcio wakwa makĩnyendagĩria na maiya kwao na maratwarwo kwao. Rĩu nĩ gwĩthĩnia tondũ kũruta ti gũcokia. Ĩ, nĩguo. Koguo na marakahũrithia thĩ, o mũndũ akundaga merĩ akaigua ĩno anga nĩ ndũrũ, karingithia thĩ, wamenya kĩrĩa kĩringithio thĩ nĩ matero karingithio thĩ. Tondũ ona matiragĩcimenya. Ndũĩ moyo kĩndũ. Manona kĩndũ. Kana magekĩra mũkebe ũmwe magakua mateng'erete makaigua ciaitĩka makairekia marore nĩ ĩrĩkũ yatigara, na warora nĩ iria iharũkanĩtio harĩa. Ũguo tiguo gwĩkagwo. Indo itiumaga kwanyu igĩthiĩ kwanyu, cirakiuma kwanyu igĩthiĩ kwanyu nĩkĩ? To ũrĩa ũngĩkorwo na nyũmba igĩrĩ cia gũkoma no gũtuke, ũngĩkorwo nĩ ũrĩ kamũgũnda na haha na nĩ gakĩtwo nyũmba na kaĩ na ũrĩrĩ na kangĩ handũ na kaĩ na ũrĩrĩ rĩ, ũrauma gwaku ũgĩthiĩ gwaku nĩkĩ? Harĩ mũthuri ũrĩ harĩa bypass wĩtagwo Gĩtonga njĩra atĩrĩ, ngomaga gwakwa na ndikuma gwakwa ngakome gwakwa, ngũkoma harĩa gwatukĩra gũkĩrĩ gwakwa. Ũguo nĩguo. Koguo Gĩkũyũ rĩ nĩ gĩtĩkĩtie atĩ ndwagĩrĩire kũiya nyama ici tondũ nĩ cianyu, tondũ wagĩrĩire ũrĩithie ciaku kana ũkagũre nĩgetha kũgĩe na ũhoro wa kũgĩa kĩrathimo kĩrĩa gĩa kũgũra. O ũguo ũguo ndaria ũhoro wa nyama na ndaria ũhoro wa iria rĩ, noguo mũndũ ndarĩtie hĩndĩ ĩngĩ ngagweta mwatũ naguo na ũkĩ. Ĩ, no tondũ icio no Ngai ũrehete, na ngĩkwĩra ũkĩ, ũkĩ nĩ kĩra, nĩ mahiũ, njũkĩ nĩ mahiũ, koguo ũkĩ naguo rĩ ndwagĩrĩire kũiywo tondũ naguo indo icio cioka rĩ nĩ itũmaga mũndũ aone thĩna mũingĩ mũno. Ĩ, tigana indo ciene. Ĩ. Haya, tareke nĩ ngũria kĩũria tondũ he mũndũ ũranjĩrire atĩ kwao ũrĩa merirwo atĩ he hĩndĩ baba wao okire, nokire na nyama. No agĩkundĩte kanyamũ, agĩũka agĩkĩnengera nyina nyama akĩmwĩra ruga, nake mamu wao nĩ ũndũ wa kũrakara, we ĩ anga kĩ nĩ hĩndĩ ũroka na nĩ ũnyuĩte anga ndĩ anga maũndũ maingĩ, akĩoya nyama agĩtenja. Rĩu mũndũ ũcio aranjĩraga atĩ araiguire kĩũndũ kĩrĩa kĩa nyama gũteo nja nĩ nyina, no tondũ ta mahanire ta mahurunjũka onao. Kana kĩũndũ gĩkĩhana rĩu ũguo, anga nĩ meciragia andũ no gwetha maretha. Nĩkĩ kĩngĩgĩkorwo gĩ thĩna mũciĩ-inĩ wao. Ndiũĩ kana gĩko gĩkĩ no gĩgĩkorwo kĩna effect, no nĩ tũgũka hau. Ndĩrenda gũcokerera o rĩngĩ kothi cia moko. Nä irathomithanio kũrĩa gwa Petans Technical College. Ici nĩ kothi iria itarabatara grade ona ĩrĩkũ, bata we nĩ ũkorwo wĩna ũhoti na ũkorwo wĩna interest. Ici nĩ kothi cigũgũteithĩrĩria kwĩyaka tondũ waruta wĩra haha ujuzi waku nĩguo mũnyaka waku. Tũraria ũhoro wa kothi ta cia wĩkĩri wa thitima, wĩkĩri wa solar na ũthondeki wa kamera cia CCTV. Oho no tũraria maũndũ ma plumbing, ICT, fashion and design, automotive engineering, kothi icio ciothe. Petans mena latest practical infrastructure na mena workshops ina modern equipment, mena trainers competent na aya matwaranaga na mũrutwo wega nginya mũrutwo akoima ena skills. No methagira arutwo attachment kũrĩa kũrabatarania na no mahũrĩre thimũ namba nĩ 0707 490 390. Petans Technical College, thukuru uria utongoretie harĩ ũthomithania wa kothi cia moko ta hospitality, cosmetology, caregiver, neo CNA, journalism, plumbing, automotive, electrical installation. Tũrakũrehera Hongera Career Guide Caravan 30th January, Ruiru, live on Kameme Action Station, Mwago, ũgĩkundio nĩ Baby T, Chef Gathemba, Samido, Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku raitũ nĩ mũmbi Miriam wa Mũthũngũ, Ũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Triza Mama Edu. Nderereka nderereko kanyitĩrĩra. Arutwo 100 kwĩyandĩkithia mamũkĩre discount ya Hongera Career Guide. Tema karĩ gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko ũtaiguĩte ũhoro wa Sokomurwa? Sokomurwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Sokomurwa, ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Nĩ thaa 2:44. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lake Naivasha Institute. No wende gũthomera kothi cia ũrigitani, ũka Lake Naivasha Institute, thukuru wa mwanya ũbundithania wa kothi ici. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta certified nursing assistant kana caregiver na dental technology. Lake Naivasha Institute ũthomithagio nĩ mandagĩtarĩ na lecturers qualified na attachment nĩ guaranteed tondũ nĩ makoragwo na ngirimiti na thibitarĩ iria nene mũno Nairobi na Kiambu County. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra mega intake Jumamothi mweri 31 January. Ũka Thidegwa Campus, Legacy Plaza kana Nairobi CBD Campus, Stanbank House, Moi Avenue. Namba ya thimũ nĩ 0702 665 562. Haya, gatũcokererie ndeto-inĩ ĩno. Ayoka mũingĩ 101.1 Kameme FM ceceni itũ noko gatigagia 101.1 Kameme FM. Haya, thank you na karibu tena. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme kau ka mũingĩ. SMS nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Kibe wa mĩguĩ wa Munyaki wĩ kũrĩa mwena wa Ol Karau. Kĩũria gĩkĩ nĩ tũgacokia next time. Mũndũ angĩeitĩire mũtĩ-inĩ gwathiaga atĩa? Tondũ nĩ watũtarĩirie mũndũ angĩeitĩire nyũmba-inĩ ũrĩa gwathiaga. Kĩu nĩ kĩũria tũkũiga nĩ ũndũ wa next time. Andĩka ũguo. Mũndũ angĩeitĩire mũtĩ-inĩ, kwĩitĩra mũtĩ Ona ũrĩa wamũcurũria, tondũ no angũgĩcurũrio. Ĩĩ, no ĩndĩ ĩĩ nĩguo. Harĩ o kĩrĩa kĩrĩnyita mũcurũria. Okay. Tũkaria hĩndĩ ĩyo. Hau nĩ tũkaria next time. No teke tũke horo ũyũ ndagwĩta gũte nyama rĩ, no gũkorwo kwĩna ũndũ. Nĩ gũgũkorwo tondũ rĩrĩ mũtei nongorio ciake ciuma kĩ, tũrutaga magongona na kĩ, tũrutaga magongona na kĩndũ kĩ muoyo. Nyama ĩno rĩ ĩgĩkinya haha ndĩ maranongorio ĩgũkĩte ĩrĩ irio, no rĩu nĩ yateo, nĩ yanyugutwo. Irio citũ rĩ nĩ tũteaga irio. Anyarira nyama ũyũ uma muoyo gũtho ũkũrutĩtwo na ũkũrutĩtwo nĩgetha andũ marĩe na nongori cia ũrĩanĩri nakĩ. Rĩu we nĩwacoka wacinyuguta na kũrĩa nja. Mbũri ĩyo nĩ kũmare nyama icio nĩ kũmarehera thĩna, tondũ nĩ gũtema ate irio, na irio cia mũgĩkũyũ ititeagwo. Irio nĩ kũiga ũigaga kana ũkahe mũndũ, no ndũngiuga atĩ irio ũruge uge atĩrĩ, ici reke tũte. Kiugo kĩu gĩtikoragwo kĩrĩ kĩaho, tondũ tugaga nĩ irio mũrate na kũrĩ andũ ahũtu. Ũyũ nake nĩ kũnyita anyita anyuguta na kũrĩa nongori ĩyo yake ya gũte rĩ, akugaga atĩa ũguo akugaga rĩ, ũndũ ũcio no ũcokerere ciana ici, tondũ ndagũcokereria mũthuri. Ĩhĩ, agũcokereria mũtu ciana ici ciake. Nake mũndũ mũthuri watemangire ng'ombe gwake. Ng'ombe ititemengagwo nĩ andũ mena atĩ nĩ itherũ. Arakara mũno rĩu. Ng'ombe Agĩcicuca. ititemengagwo. Ĩhĩ, ona harĩ watemire mũcunjui wa ng'ombe, ndirikanaga na hau haitũ wa magana kĩũhiũkia ĩoka agoka mũciĩ akarenga. Ng'ombe ndĩtemagwo atĩ tondũ nĩ ũrakairio nĩ mwene. Ng'ombe ndĩtemagwo atĩ tondũ nĩ yarĩa mũgũnda. Ng'ombe ndĩtemagwo nĩ kũrĩa mũgũnda. Ng'ombe ndĩtemagwo tondũ nĩ warakario nĩ mwene. Ng'ombe ĩigagwo, ĩtiganagwo nayo, ũkahũra ĩkehera, tondũ kĩrĩa ĩgũgũtigĩra nĩ kĩũru gũkĩra marakara macio maku. Mbũri ndĩtemagwo, mbũri ndiunagwo, na mbũri ndĩũragagwo, tondũ kĩrĩa ĩgũgũtigĩra nĩ kĩũru. Tino wakora gwaku mũgũnda. Woya watema woraga. Reke ngwĩre, ũngĩka ũguo, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio weka, tondũ mũndũ nĩ agĩthiaga ũguo ũgeka, ũgekora nĩ weka rĩ, ũririkane na ihenya mũno ũthondeke ũhoro ũcio, tondũ waũtiga ũguo, ũcio ũgagwakanĩra, na ndwage gũgwakanĩra wĩ muoyo, ũgakanĩra njiarwa ciaku. Atĩ ũrakare ũguo, woe banga uge, ici ng'ombe cia ng'ania irĩaga gwakwa, ngũcitema nyone kũrĩa kũndwara. Nĩ ũgũtema na nĩ ma ndũgũtwarwo kũndũ, tondũ nĩ wokiwa itũra rĩu, nĩwe ũrĩ mbeca, ona andũ magwĩtigĩrĩte mũno. No ũguo weke o ng'ombe gwaku, icio ng'ombe ndũkarĩithia gwaku, gũtikaruta irio ũguo rĩkundwo nĩ mũndũ, na rĩngĩ gakundwo nĩrĩo rĩkamoraga kũu. Ũgũkora rĩatuĩkire thĩna, handũ rĩtuĩke mũnyakara. Nĩ ngwarĩtie ũhoro wa mathaca marĩa marateithia mũndũ, macio makarehera andũ acio thĩna. Ona gwaku agũrani matikoneka, marakĩoneka agũrani makĩrehe mbũri ũtware kũteme, ndũkũreherwo. Ĩ aku nĩ makũrũra magũtuĩka maya metagwo maraihu. No airĩtu matikagũrwo. Matikũgũrwo, magũkĩgũrwo nakĩ? Na we ng'ombe cioka gwaku nĩ gũtema ũratema, ona we ndũrĩ ona cia gũthiĩ kũracia, nĩgetha waga cia gũthiĩ kũracia, ũtarĩrwo thirĩ wa kũracia. Watarĩrwo thirĩ wa kũracia, nawe wage, tondũ ndũkĩrĩithagia, wanjie gũtarĩrwo ũkararia na ndigĩrĩria ĩrĩa ndigĩrĩria ĩyo nayo ĩgathiĩ ũguo ĩkũgarũrũke kwe thĩna. Reke nguonie kaũndũ. Nĩ ũĩ mũgĩkũyũ aragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo magũ. Akĩaria cia magũ rĩ, na no tũrĩ andũ metagwo magũ. Ĩ, ndanaigua na harĩa gĩtarũ he andũ hetagwo ha magũ na hau. Ha magũ. Na angĩ metagwo anyamagũ. Magũ aya rĩ, ona gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo magũ. Magũ maya nĩ mũnyaka mũnene mũno, nĩguo ũyũ twĩtaga magũ. No magũ maya mathiaga ũguo makagariũka, makarora na thĩ. Nĩkĩo tugaga magũ nĩ magariũkaga, magariũkaga. Magũ nĩ matũrĩ. Magũ nĩ mũnyaka. Okay. Magũ rĩ, no rĩtwa magũ rĩkĩrĩ rĩa mũndũrũme. Mũtumia nĩ wĩtagwo nyamagũ. Magũ rĩ, nĩ mũnyaka ũgariũkaga. Nĩguo gĩkũyũ kiugaga magũ nĩ magariũkaga. Ndũrĩ wona mũndũ ũgũrĩte kĩrori gĩkamũraga? Sure. Nĩ magũ magariũka. Magũ maya, no ũgũre ng'ombe, no ũrakario nĩ ng'ombe ĩno, ũteme, nĩ tondũ we nĩ uma na ng'ombe ciuma gwaku rĩ, wacireherera thĩna, nacio cianjia gũkua. Magũ magariũka, kana magũ marĩa magariũka wanjia kũhũrwo nĩ ng'ombe ici o we, tondũ we ũkararanirie na ng'ombe ĩno, ũkĩona yene, waga kuona ciaku. Koguo thĩna waku rĩ, mũgũnda ũyũ nĩguo ũrarĩmaga irio nyingĩ mũno, ona nĩcio mũrendagia. Mũgũnda ũyũ wagariũkĩrwo nĩ magũtu nĩ ũndũ wa gũitĩkĩrwo nĩ thakame ya ng'ombe kana ya mbũri ĩno unire mũgũnda ũyũ. Matharũ macio kwambia kũigua atĩ arocasi kwanyu ciarĩte raini ĩ, mũtikũrĩa macio matharũ, tondũ marakũrio nĩ thakame ĩno, ĩkarehe thĩna ta kĩndũ kĩngĩ na matunda me kũu. Ĩ ũcio mũgũnda ona mũkawendia, mũrigĩtwo mũkũũroria nakũ, tondũ waingĩrire thakame. Rĩu gũtirĩ kĩndũ mũrĩaku. Angĩ makanjia kuga mũgũnda wathũkirio nĩ bataraitha. Bataraitha ĩngĩgĩthũkia rĩ na bataraitha, kaĩ mũgũnda ũyũ wanyu ũrĩ warĩ ithe mũtiakũrire maithe maitũ makĩrĩma kuma hĩndĩ ya agu? Na angĩkorwo warutire kũrĩmwo hĩndĩ ya ciera rĩ, mũgũnda ũyũ Ũrĩmĩtwo matukũ macio mothe, no we nĩ ũroiga atĩ mũgũnda witũ rĩu ndumagia kĩndũ tondũ gwatemengeirwo ng'ombe kuo. Ĩ harĩ mũndũ mokire kũu agĩtemera ng'ombe ĩgĩita thakame gũkũ, no we ndũrona ũcio ũtarĩ ũndũ. Ĩ nĩ warakarĩte mũno nĩ ng'ombe yaumĩte hau hanyu ĩkĩingĩra gũkũ ũkĩmĩtema, nake mwene ũkĩmũmakia mũno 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 mũno. Rĩu kwanyu nĩ kũrĩgĩa brucellosis iria itagatũma mũrĩe nyama, kwanyu nĩ kũrĩitagwo nĩ andũ nyama, kwanyu mbũri nĩ irĩthiaga ikaiywo na mũtigaciona handũ nĩ tondũ mĩndirũ ĩno ĩkũrorio kwanyu. Ndirũ ya kwanyu nĩkuo kũrorwo. Ĩ mũrimũ wothe wa kĩhuruto kĩa mũthemba ĩkũrũrio kwanyu nĩ kaũndũ gaka. Ndakwĩra ũgathĩna ũguo ũrore indo imwe itithakagwo nacio. Aca, indo imwe itithakagwo nacio atĩ tondũ ina kĩndũ. Wagweta nginya ũkĩa. Ũkĩa nĩ ũkwara raini tondũ ng'ombe nĩcio tonga na nĩcio mbeca iria Nĩguo, ciaigagwo nĩ nĩguo. Mũgĩkũyũ. Nĩ Na nĩcio ciaigagwo bengi, nĩcio bengi ĩrĩa Mũgĩkũyũ aigaga rĩ, aigaga ũtonga wake ng'ombe-inĩ. We nĩ ũtonga wa nyarira na njĩra ya gũtema wene, naguo wa wene rĩ nĩ wa kũgwatia thĩna ũyũ. Ũguo ona gwaku rĩ gũtirĩ ĩrĩa neno, aca, gũtirĩ ĩrĩa yothe no ĩkeka atĩ haha tithe tugaga gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa. Nĩguo. Ĩrĩa yuma ng'ombe yene na yaku yuma ĩmwe, watemenga wamĩitĩrĩria maitũ ũrĩa watũciarire na nĩwe tĩri ũyũ, na tĩri ũyũ rĩ nĩ maitũ ũyũ tũhete mũgiro ũyũ na nĩguo waitĩrĩria na nĩwe ũgũkũragĩria irio. Rĩu nake nĩ mwamerana nake tondũ nake arĩ mũgiro-inĩ ũyũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩka weka ũrĩa ndagũkanirie. Rĩu nĩ mwambanĩrĩria ona ndũkũracĩria mũkaguo, ciana ciaku itikũhika tondũ igũkĩracĩrio nake ikũhika cingatwo. Mwanaka waku nake ndakuona mbũri cia gũtwara, akwanjia kũiya atĩ reke njiye tondũ nĩ ngĩteng'eririo kũrĩa kwa mũtumia aiyohwo. Ũguo gwaku nĩ ũrĩtigwo wiki ugage ng'ania witũ akoragwo kamĩtĩ na njĩrĩga gũthiĩ kũmũra ndikanamũrete mwaka ũrĩa ũngĩ, tondũ na mwaka ũyũ ndũnona ĩtĩ ihinda nĩ ũrĩa atĩ ũrohetwo nĩ maũndũ, tondũ naniĩ kagũrũ karĩ haha ndaginyũkĩire mũgũnda. Rĩu nĩ njagĩte ihinda rĩa gũthiĩ kũrora mũriũ wakwa kũrĩa kamĩtĩ ohirwo tondũ nake anyitĩtwo aiyĩte ng'ombe na no ĩrĩa yatemetwo. We nawe haha rĩ, ndathire gũkamanga ngĩringwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ iru rĩrĩ nona nĩ rĩaginyũkire ũũ kamũtĩ gaka ndiga gathe gaka kamũtĩ kwanja tanengereria ndirĩ ndakauma hakuhĩ nani gaka kamũtĩ karagu ĩ gatiranio haha atĩ na nĩ karingirwo nĩ ng'ombe o ĩrĩa mwatemete. Karũgano nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa magũ nĩ magariũkaga. Nĩ ũgũraga kĩndũ gĩgatuĩka thĩna tondũ nakĩo gĩkũroretio handũ hangĩ. Gũtirĩ thĩna wĩrehage, thĩna wambagia hangĩ. O torĩa njĩraga andũ, nĩwona mĩraini ĩno wonaga mĩciĩ mathĩna mangĩ, ũkaigua atĩ ona mũciĩ airĩtu othe maciarĩire mũciĩ. Ai, ũyũ ti ũndũ wokĩra kĩroko kĩmwe andũ mambia gũciarĩra mĩciĩ, nĩ ũndũ umĩte hangĩ. Tigai kũrora haha, rora ritho rĩu rĩngĩ rĩrĩ mbere, kinyũkia makinya merĩ na hau. Ũkuona karũgano gaka ka ng'ombe ici nĩcio ciatũmire maciaragĩre haha matikũhika. Ĩ maũkĩhikio nũ? Haya, ciũria nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, no tareke ndĩkie na gĩkĩ. Ũyũ aroiga mũirĩtu wakwa aciarire mwana na mũriũ wa tatawe na mwanake ũcio nĩ agĩcoka agĩkua. Gĩko ta gĩkĩ gĩa Magwĩtana atĩa? Mũyũ areta ũyũ wa tata, ithe ti arakĩmwĩta ndakĩrĩ mũndũ wa tata mwana wao. Wa tatawe. Koguo kana karĩa kangĩaciarwo nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, gakũbatiĩ getage ũyũ mama, ithe tiguo? Tondũ akĩrĩ kacini ya nyina, nake ũyũ wetage ũyũ metanage ũguo maretana. Rĩu gaka karĩ mwĩtaga baba kana mama kana tata kana cũwe kana magwĩtana atĩa? Nĩ matukana. Mũndũ ũcio nĩguo wĩtagwo ũthukanĩri wa thakame, ona kana nĩ akuire. Tokorwo Ngai amweheria nĩgetha rũgano rũrũ rũkinye mũico. Ngomi citũ itikwenda ndeto ici gũthukanĩra thakame, tondũ ũthukanĩri nĩ thakame yuma handũ o ĩmwe yatukanio oyo ya mũndũ ũtakwagĩire gũtukanio. Thakame nĩ yagĩrĩire gũtukanio no ti andũ amwe, na rĩu nĩ yatukanio na nĩ atige kuona tata rĩ thakame atĩ tondũ kĩrĩa kiumaga ti kĩa thakame, nĩ gĩa thakame, nĩ thakame njenjie rĩtwa nĩ Ngai, njenjie hinya nĩ Ngai ĩkahana ũguo ũrona ĩhana. Koguo thakame ĩno yatukanĩrwo haha rĩ, na rĩu kwanja nĩ yathondeka mwana rĩ, rĩu ũndũ ũcio nĩ mũru tondũ mwana ũyũ no nginya atuithanio na andũ aya. Aga gũtuithanio rĩ, rĩu magũtũra mahũrĩirwo ũthukanĩri wa thakame. Nĩ metĩkĩra hau hena magongona na ti mahũthũ, na mena goro tondũ andũ nao matiendete goro. Gĩko mekire raithi no nĩ mũndũ mombaga ĩ makĩũmba raithi tondũ no hwaĩ ũmwe makĩũmba no ũguo mombire rĩ, matiga na gĩkeno kĩu kĩa ndagĩka 5 rĩ, matigathondeka ũndũ ũcio na raithi, magathondeka na goro tondũ rĩrĩ nĩ gũkagĩa mwana ũyũ andũ aya nĩ makamba meheranĩrio. Matuithanio na mwana ũyũ nĩgetha mwana atigwo na nyina, na mwana ũyũ ehererio ũbaba wa mũthuri ũrĩa wahĩtanirie ndeto. Ũbaba wa mũthuri ũrĩa no nginya ũgateo nĩgetha mwana ũyũ aciarwo na mbũri nĩ mũndũ ũngĩ gũkũ, nĩgetha ũrĩa ehererio haha. Haha hena wĩra ũkũrutwo mũingĩ tondũ nĩ gũgwĩkwo maũndũ ta merĩ, magongona ta merĩ haha. Ĩĩ, koguo nĩ mahĩtĩtie mũno na magwĩka ũguo rĩ, mona tarĩ o kawaida rĩ, magũikara ũguo na mũndũ acokaga kũmenya thutha. Tũranagia rĩu na magetha na harĩa thutha-inĩ. Okay. Tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ, mũndũ no one karĩ kĩhũthũ, no mũndũ ũkũnjũrĩtie he ũtiganu wa ihiga na thũi. Ĩni nĩ kũrĩ ihiga, ihiga nĩ stone, na nĩ kũrĩ thũi. Thũi nĩ tĩri mũnyitanu tondũ tũikagĩria ng'ombe ĩngĩingĩra mũgũnda. Ĩ, ũkoya gatĩri kanyitanu ũgaikĩria ng'ombe, kau nĩko getagwo thũi. Na no kũrĩ angĩ mamĩtaga thũngũ, oyo makamĩta thũngũ, na ndinauga thũnjũ, ndauga thũngũ. Kaigua angĩ mamĩta thũngũ, nĩ thũi ĩyo. Na nĩ ĩcokaga ĩngĩcimbwo na theci rĩ, ĩgetwo kĩbũrũ. Kĩu watheca na theci ũguo kĩndũ kĩagũa rĩ, ũgatheca kĩngĩ rĩ, gĩtagwo kĩbũrũ. Na nĩ kũrĩ kĩngĩ gĩtemagwo nĩ itinga kana ũtheci no ũgatema kana icembe ũgatema kĩnene, rĩu kĩaneneha gĩtiĩtagwo kĩbũrũ, gĩtagwo kĩgĩkĩa. Rĩu igĩkĩa nĩ icio, na arĩa mathikaga makara nĩ ũkoraga mũndũ aga mahuti nĩ atũmagĩra igĩkĩa icio nyingĩ agathika harĩa. Koguo thũi na no gũkĩrĩ tĩri, tĩri ti ũyũ ũkĩrĩ ũkĩhana powder rĩ. Ũrekanĩtie. Ũrekanĩtie. Ũcio nĩguo tĩri. Thũi kana thũngũ na kĩbũrũ na kĩgĩkĩa na nĩ gũkĩrĩ ihiga. Okay. Haya, gwitũ ihiga twarĩtaga ihiga rĩa cuma. Twaigaga ihiga rĩa cuma na ihiga rĩa tĩri. Na nĩ kũrĩ thũi ya ndoro, na thũi ya ndoro ta ya gũthinga ya nyũmba, reke ngwĩre nĩ ndĩkuaga. Ĩĩ, nĩ nyũmũ. Ui, ĩhana ihiga. Ĩĩ, ya kũgũtha. Ĩyo mĩringithagia na mĩkauma mwaki. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, oh, yes. Haya, reke twambe tũtithie tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 tũgĩũka. Kĩrumi gĩkĩ gĩa tĩri rĩ. Na mĩgũnda. Na mĩgũnda rĩ. Ĩĩ, reke tũke hau o thutha ndagĩka itarĩ haraya. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save, and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Ĩ, hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru? Ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ, ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoingwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi, wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Nĩ thaa 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account, ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ gũtirĩ cukuru, gũtirĩ ECG, atumia makuaga tũcũcũ twitũ na ng'ong'o magĩthiĩ cukuru harĩa Buruburu. Niĩ no njuge thirikari ĩtige na Wamatangi tondũ nĩ ageretie mũno. Atũheire ngũrwe arutwo atũhete kĩ? We no ciĩranĩro itarahinga. Ĩno nĩyo ĩigĩtwo ta tool ya gũka gũtwĩra nyinyi watu wa Kangawa tutawatengenezea barabara, tutawekea lights. Magagirie Waititũ agĩcaba agĩthiĩ njĩra agĩtwo mũici. Ũguo nĩguo marenda kwagagia Wamatangi. Haha tũkinyĩte rĩu tũtikwenda kũheo wĩra wa siasa. Nĩ makue andũ ao na personal ciao mathiĩ meke mĩtugo yao no ti matatũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Arutani a grade 10 marerĩkana nĩ mathagathagĩtwo wega nĩ TSC na macira maingĩ makobobanaga nĩ ũndũ wa aira kũheo mĩkana. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ ĩteteire arutani arĩa marathomithia mathomo ma grade 10. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Evelyn Mitei arauga arutani acio nĩ mathomithĩtio kũigana gũtangĩkĩra arutwo aya. Ihinda-inĩ oro rĩu Mitei akauga nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota gũthinga mĩanya ya ũnyihu wa arutani. Our teachers are adequately equipped with the competencies, with the skills and the confidence required to meet the diverse learning needs of our CBE students. I appeal to our heads of institutions at senior school to broaden the curriculum. Of course, facilities allowing, we know some of you do not have the necessary facilities to ensure that learners joining senior school have the necessary facilitation. Gĩkundi kĩa aruti wĩra a waki wa nyũmba cia raithi cia thirikari mwena wa Shauri Moyo gũkũ Nairobi nĩ magomete magĩtetia kwaga kũrĩhwo. Maugĩte matirĩhĩtwo thithino yao kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu, ũndũ ũrĩa ũratũma ciana icio irarĩre amu kana ciana ciao irarĩre amu nĩ a mawĩra ma ciĩbarũa. Aruti wĩra acio nĩ hamwe na a gũcinĩrĩra matirica na mĩrango oro ũndũ ũmwe na a kũhaka rangi. Mara mingi tunafanya kazi ya hand to mouth and when there is a delay in payment inafanya maisha ya mwanajua kali inakuwa ngumu. Sasa hii tuko na kama 2 weeks, hakuna mtu amepata kitu. Pesa tumekopa na huku nje, mtu afike kazini, mafundi wengine wetu wameremewa na kukuja hapa. Niko na watoto inafaa waingie secondary, form 2, niko na form 4. Sina pesa ya karo na hii kazi nimefanya, sina pesa sababu sijalipwa. No nao arũgamĩrĩri ao marauga nĩ gũkoretwo na moritũ ma kũrekererio gwa kĩgĩna, makiuga marĩhi macio nĩ mekũrĩhwo mbere ya mũthia wa kiumia. Tomorrow they will receive their salary. Well, so they do production of 1 week. After 1 week, they get the payment. Although this week we had some delays of the payment, of which they will be paid tomorrow. We have already received the payment. Itemi-inĩ rĩa gũthara ciana na mbeũ njĩthĩ kuma itindo-inĩ cia ũthi wa tũmarĩ sub-county-inĩ cia Maragwa na Kandara thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, rĩu DCC Bernard Odino nĩ atongoretie mĩhang'o ya gũcina macini 48 cia ciũthi ici. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio mwena wa Keno harĩa DCC Odino arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara ici, akiuga biacara ici ti kũheo kanya rĩngĩ nĩguo ciana cikorwo citegũthũkĩrio mĩtũrĩre nĩ ciũthi ici cia tũmarĩ. Bernard Odino, tumeweza kunet 48 gambling machines na ndio hizo tunachoma. Tutaendelea kusanya hizi gambling machines katika hizi sub counties mbili na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaendelea na hii biashara. Hakuna machine ambayo itaruhusiwa Murang'a South na Kandara. Tunapata complaint kutoka kwa community ya kwamba hata ukituma mtoto dukani, mtoto anapotelea pale kwa gambling machine, na hata watu wazima. Vile rais alitangaza na vile waziri wetu alitangaza kwamba mambo ya RRI, tunaondoa gambling machines, tunaondoa pombe haramu na tunaondoa drugs and substance. They'd rather surrender the gambling machines to us, but if they think they're going to play cat and mouse on us, we are not going to give them time. Andũ aingĩ magaga kuona ihoto ciao magoti-inĩ amu aira amwe nĩ makoragwo mahetwo mĩkana na kũguoyohio, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mage gwĩkinyia magoti-inĩ kũheana ũira wao. Rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũheanaga ũgitĩri kũrĩ aira rugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩria macira maingĩ gũkobobana na andũ kwaga ihoto. Na gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ rũrĩtie mũira oro wothe ũngĩkorwo akĩrutirwo mĩkana eyumĩrie na nĩ ekũgitĩrwo nĩgetha akahota kũruta ũira agitĩrĩtwo nĩ thirikari. Threatening a witness is punishable by our laws, so that that threatening report, we investigate, we follow back, we as an institution, we follow to see that that threatening report is investigated and, if possible, that the person is charged. This person must have given or agreed to give evidence in relation to an offense or criminal proceedings. So we cannot protect you and you don't want to testify. So we shall not end impunity. Those coming to us to give evidence, coming to the program, must be ready to testify. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ thutha wa thinĩkĩrĩrio iria cikoretwo cigĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ciegemaine na wendia wa shares cia Safaricom, rĩu thirikari ĩrauga nĩ ĩharĩrĩirie kwamũkĩra mũgũri mwegega makĩria angĩonekana. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kiptoo ona kũrĩ oro ũguo erĩte ambunge mwena wa Naivasha atĩ thirikari nĩ yekire ũthuthuria mwega ĩgĩtĩkĩra kwendia shares ciayo na ciringi 34 harĩ o share. Mũmbunge wa Kĩharũ akoretwo akiuga thogora ũcio nĩ wa igoto, akĩenda gũkorwo kũrĩ na ũcindani makĩria harĩ thũgũrĩ ĩno. So whichever way you look at it, this is a good offer. And we carefully looked at it. And these mathematics showing here are clear. If they have a different model that is not known, that can value the share to the 45 and 50 shillings they are telling us, would you be welcoming it? Yes, I would want to answer your question that as National Treasury, we would welcome any option that would enable Kenyans to get a better value to what we have managed to get through ceding the 15% to Vodacom. So that I confirm, and we are willing to accept anything better. Ona kũrĩ oro ũguo, ambunge no mahũkanĩte kĩmawoni igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ĩyo, amwe makĩmĩnyita mbaru na angĩ makĩenda ndĩkae gũtwarithio na mbere. Because here we have a block sale to an existing shareholder. But that is not the only divestiture method. We could have offered that to competition. We could have gone to further public flotation. So if anyone else tells you that the market share of Safaricom is at 80 shillings or at 90 or whatever price it is, ask them which valuation model they are using. And if they can prove to us which method and use, then you can say that this share has been either undervalued or overvalued or whatever value they are going to create. Even SHA relies on Safaricom. Everything relies on Safaricom. So, honorable members, I want to ask you, don't even bother to listen about the pricing. It is not about the pricing. So, honorable members, please reject this thing. Mamwe ma mabuku ma arutwo a grade 10 marĩa matatũmĩtwo thukuru-inĩ nĩ megũtũmwo kwambĩrĩria ũmũthĩ. Ũũ nĩ kũringana na minista wa gĩthomo Julius Migosi Ogamba, ũrĩa ugĩte mabuku mothe nĩ megũkinyĩra arutwo acio a grade 10 na nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na hamwe na ũguo, minista ũyũ nĩ erĩire mathukuru atĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ ĩratangĩkĩra mathĩna ma ũkunderu wa arutani a senior secondary na nĩguo pathways ciothe cikorwo cirĩ na arutani a kũigana. The guidelines and the guidebooks have already been distributed to the teachers. They are working on their schemes, etc., etc. So something is going on in that space, and they have received 50% of the books. The other 50% is going to be released by the end of this month. We're working with actually TSC to ensure that where the students have been selected to go into those particular subjects, they avail those teachers, because we are moving teachers around to ensure that every subject has a teacher. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3. Mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahũka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka. Inetwo nĩ Mũcaimo ndirĩ ndanogio nĩwe. Yes, rwĩmbo rũu nĩ rũkenagia mũthuri wĩtagwo Renzo Arenza arĩ o kũrĩa mwena wa Kutus wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta Karuma Ndiũ. Tũkoĩ. Karuma Ndiũ nĩ kanyoni? Ĩni. Kanyoni. Karuma Ndiũ nĩ kanyoni. Kairũ ma karĩa herũ no ritho. Tũkoragwo na gũkũ kĩeni. Okay. Nĩ ũkona nĩko getagwo karuma ndiũ. Nĩ karauga atĩrĩ wĩ mũirũ mũno o ta karuma ndiũ. No ngwendeire ũirũ ũcio. Rĩu arĩu matingĩmenya karuma ndiũ no maugire wĩ mũirũ ta rangi wa kĩratũ. Ĩĩ no makiugire ũguo. Ĩĩ no karuma ndiũ nĩ kanyoni. Ona ngatũruma ndiũ henya ya indo imwe nyonaga kairathiĩ ithirĩte. Ndĩrona thirikari ndĩratũrũmbũiya mũno tũruma ndiũ tũtũ ti tũingĩ. Ĩĩ no nĩ ũkona ũkonaga kana kagogo kanini kairũ chiri. Na nĩ heana mũhiano na gĩtono kĩrĩa twĩtaga gĩtararĩki gĩakorwo gĩ kĩa green. Ĩĩ. Gwitũ twagĩtaga gĩita mahũa. Ah, okay. Gwitũ twagĩtaga gĩtararĩki kĩu gĩa gĩtono. Gĩcongi mũno kĩ maitho matune. Ndiũ twagĩgĩtaga gĩita mahũa nĩkĩ no nĩguo ndaiguaga gĩgĩtwo. Nĩ arĩa marĩ mbere magĩtĩte ũguo harĩ inyuĩ. Okorwo nĩ gĩitaga mahũa maitũ ndikĩũĩ kana nĩ gĩkarĩa hihi magagĩitĩka okorwo ndiũĩ. Niĩ ndirega gũkĩona onakĩo. Ĩĩ kĩake kĩnene. Rĩu gwatigirwo tũnini. Ĩĩ tũnini. Indo ingĩ irathiĩ ithirĩte ona nyoni ciatũire ithirĩte ithirĩte. Ĩĩ ta ingĩ ciĩtagwo ngũgũ. Ta rĩu harĩ nyoni yetagwo ngũgũ yahũthĩragwo mũno nĩ Gĩkũyũ na nyanake yahanaga kanyamũ gaka ga microphone. Yarĩ ndune tui. Ĩtagwo ngũgũ. Okay, okay. Na rĩu ona ndĩonekaga. Haya, ke tũthiĩ ndeto-inĩ ĩno rĩu ya kĩrumi gĩkĩ gĩa tĩri nĩgetha twĩrwo wega nĩkĩ gĩũkaga atĩa maũndũ macio mothe no ririkane bengi ya NCBA rĩu nĩ bengi ĩkĩrĩire mũno mĩtaratara ya kĩdigital nĩ kuga maũndũ mothe ma bengi macokete thimũ-inĩ yaku wĩna thimũ yaku wĩna bengi harĩa hothe wathiĩ wĩna bengi mathaa mothe nginya mathaa ma ũtukũ kana wikendi wĩna bengi ona kana public holidays we no ũkorwo nĩ hĩndĩ wĩ bengi-inĩ ũgĩtũma mbia kana ũgĩka bank transfers kana ũkĩrĩha bills ciaku ona kana hau nĩho rĩu nĩ gwĩtia ũretia ngombo tondũ no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi mirioni ĩmwe. Kaũndũ gaka gakahũthia maũndũ mothe. It's very simple. No kũingĩra ũkĩingĩra rũhonge-inĩ rũrĩa hakuhĩ nawe rwa bengi ya NCBA kana kĩhũre namba ĩno ya thimũ 0711 056 444 0711 056 444. Kĩrumi gĩa tĩri. Kĩrumi gĩa tĩri gĩkuo na nĩ kĩingĩ takĩ na mĩciĩ ĩrĩa mĩciĩ hakuhĩ yothe ũrakora ĩrĩ na mbara o ya kaũndũ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ maringire itherũ maũndũ megiĩ tĩri ũguo tĩri ũkĩhũthio na ũgĩkĩingĩra irumi nyingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩamba ũrore tĩri nũ, tĩri nĩ andũ na tondũ nĩkuo magĩthiaga makĩrĩkia kuma thĩ ĩno. Na tĩri ũyũ wathiĩ andũ rĩ, tĩri na gĩkũyũ kĩmwe na rĩtwa rĩmwe wĩtagwo maitũ. Tĩri nĩ maitũ witũ. Tĩri wĩ maitũ witũ nĩguo tũheaga gĩa kũrĩa na tĩri ũyũ nĩguo ũkoragwo na kĩrathimo gitũ kĩa irio tondũ nĩguo tũkũragĩria irio tũkarĩa. Tĩri ũyũ rĩ noguo ũingĩragia andũ nda ya mbĩrĩra nĩguo tugaga mũndũ auma thĩ ĩno aumire acokaga o nda ĩyo ya mbĩrĩra ĩyo. Rĩu tĩri tũcokaga tũkaũthahio ithuĩ na njĩra wathaha ũkagĩa mbara. Ta rĩu mbara ĩmwe nene yambaga kũgĩa tĩri-inĩ nĩ atĩ andũ nĩ magire gwĩtigĩra gũita thakame tĩri-inĩ ũyũ. Tĩri ũcio wanyu waitĩrwo thakame nĩ wagĩa kĩrumi kĩu. Nĩ wagĩa na kĩrumi kĩu gĩa tĩri nĩ tondũ tĩri ũcio wĩna kĩrumi tondũ nĩ mũitĩre thakame. Tĩri ũyũ wĩna mbara na ithako rĩngĩ rĩo tũkoragwo rĩkĩonwo tarĩ ũhoro. Nĩ wona andũ gũtuo rĩrĩ tĩri-inĩ atĩ makome o hau ũcio nĩ ũndũ ũngĩ mũũru. Tatarĩ hau wega tondũ nĩ tuge nĩ wagĩcimba ĩ wanoga waiga itanamba kwambata rĩ ndĩigĩrĩre ndĩigĩrĩre haha ũguo ĩ na wagĩthondeka gatĩri haha igũrũ ta kamuto nĩgetha ũkĩigĩrĩre mũtwe. Ĩ ndirĩ na thĩna kau kau thiĩ ũkome. Ndĩrauga atĩrĩ ngũgera njĩra ĩrĩkũ athuri aya kana atumia aya rĩ andũ gũkomania tĩri-inĩ ũyũ rĩ ti gũkoma kũhũmũka ĩyo nĩcio nĩ thĩna ũngĩ tondũ ũrĩrĩ wakagwo igũrũ weherere tĩri. Aya. Wokĩre nĩgetha weherere tĩri ũyũ ndũkage gũthaha gũkũ. Na tondũ nĩ ũndũ wa mũgĩkũyũ kũmenya ũguo wanaigua gũkĩrwo gĩcinga ngamba-inĩ kwaragia ũhoro wa ũkaigua gĩcinga ngamba-inĩ kĩrĩa ageria kwĩrwo atĩrĩrĩ kĩehere tĩri-inĩ gĩcinga kĩrĩa Kĩrĩa kĩ ngamba-inĩ rĩu nĩ wanyita gĩcinga kĩrĩa kĩrerwo kĩrĩ ngamba-inĩ gĩtikwagĩrĩire gũkorwo hau. Nĩ igua gĩkĩrwo kĩa mũthũi gĩcinga ngamba-inĩ, rĩu nĩ kuga kiuma gĩthũe ĩ mwatũ na mwatũ kĩrĩ igũrũ, no rĩu no igua kĩa mũthũi gĩcinga ngamba-inĩ nĩ kĩarutwo gũthũa mwatũ mũtĩ igũrũ, rĩu ona kĩraũthũĩra ngamba-inĩ. Gĩkĩ ti kĩega. Ĩni, na nĩ kĩhiũ gĩcinga gĩkĩ na nĩ gĩtune, rĩu ona andũ agĩcinĩre gĩthũe mũtĩ mwatũ igũrũ kĩrathũĩra ngamba-inĩ, nĩ gĩkũrehe mbara. Nĩkĩo kĩretwo kĩa mũthũi, tondũ mũthũi ndakiuma na gĩcinga. Ĩni, kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kũingata njũkĩ gĩtagwo kĩa mũtĩ ũrĩa wa mũbai kana mwenda thigo. Nĩkĩo kũbatiĩ gũkorwo nakĩo harĩa mwenda thigo, nĩ kũrika tũkeria ũhoro wa nĩ gĩtũmĩkaga na rũthiomi rũu rũngĩ rwa kwaria aciari mbindo, kĩrĩa kĩa mũbai. Na rĩu nĩkĩo kĩrĩa ka kĩa mwenda thigo, nĩkĩo gĩkĩ warehe tĩri-inĩ ngamba-inĩ nĩ gĩkũrehe thĩna, tĩri ũyũ nĩ ũkũgĩa thĩna. Ndwagĩrĩire ũguo, wagĩrĩire gũkorwo ũtigĩtwo ũguo nĩ maitũ witũ na ũgĩe na gĩtĩo kĩaguo. Na mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũmenya no kũgĩe thĩna ũcio rĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ Mũrang'a metigĩrĩte mũno ũhoro ũyũ na mageka wega, mambaga kuga tũrenda ngoima ya tĩri. Na na ĩtagio mwanake na mũirĩtu, nĩgetha tondũ tũtiramwĩtĩkia biũ rĩrĩ mũrauhanaga rĩ, tũtiũĩ ũrĩa mũthiĩte rĩ, tũtiũĩ kũrĩa mũgereire rĩ, mwagũkorwo mũtũrehereire ndeto. Ambai mũrehe ngoima ya tĩri. Kĩrumi gĩa tĩri kiumagia tũndũ tũraigua ngĩthiĩ ngĩgwetaga tũndũ tũngĩ tũrehaga kĩrumi gĩa tĩri. Nĩ mũgambo werirwo atĩrĩrĩ, gĩthaka gĩkĩ gĩakwa rĩ, gĩtikanarĩmwo nĩ mbarĩ ya ng'ania, na gĩtikanendio nĩ mbarĩ ya ng'ania, gĩtikanenderio mbarĩ ya ng'ania. Mbarĩ ya ng'ania makenderio acio mwakanĩtio, acio mwakanĩtio. Na inyuĩ mwendia mũkauga reke tũmatũrĩre o kanini ĩ, makaingĩria gĩothe thĩna. Arĩa matikũnyitwo nĩ haro ĩrĩa, tondũ o nĩ agũri na nĩ kwarama marama, no nao nĩ magĩrĩire kuma mbara-inĩ ĩyo, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ magĩrĩire gwĩka gĩthaka kĩu magũra. Aya mendia rĩ, maingĩra kĩrumi-inĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ wĩitanĩirwo thakame rĩ, wĩ kĩrumi-inĩ, na inyuĩ mwaikara kuo rĩ, mwaikara kĩrumi-inĩ gĩa tĩri. Andũ aya maikara kũndũ gũkũ merwo atĩrĩrĩ, gĩthaka gĩkĩ gĩkaheo ng'ania, angĩkarĩkia cukuru rĩ, akaheo ng'ania. No nake mũrũ wa nyũkwa wanyu ũrutaga wĩra kwa reri ũtahutĩkaga, ndũĩ andũ a kwa reri nĩo marĩ atongu tene. Ĩĩ nĩguo. Ati ng'ania tio matũire kwa reri. Reri na posta. Ĩĩ reri na posta mahũranga mĩbira. Oka mũndũ ũcio rĩ, akauga nĩkĩ gĩkĩ mũranjĩra haha, agoka agĩtunyana na akamaingata, gũkagĩa na kĩrumi gĩa tĩri, tondũ nĩ kuma na kiugo gĩkwĩrĩtwo harĩa. Rĩu tĩri ũgũtũra ũrĩ thĩna harĩ andũ. Ũkaigua mũndũ nĩ aka nyũmba, rĩu akauga we nĩwe ũkũmĩikara nyũmba ĩno, agaka kĩrumi-inĩ gĩkĩ, agaciarĩra ciana kĩrumi-inĩ gĩkĩ. Rĩu ciana ici ciaciarwo itikũĩ nĩ atĩa gwathiĩ, no ciaciarĩrwo kĩrumi-inĩ kĩrĩa rĩu igũtũra ciumbĩtwo nĩ mbara ĩno ya tĩri ũyũ thutha. Tondũ ciuma tĩri-inĩ uma kĩrumi, ng'ombe marĩithĩria tĩri-inĩ uma kĩrumi, makamĩra ng'ombe tĩri-inĩ uma kĩrumi. Rĩu acio nao acio nĩ macokanĩrĩrio hau, maga kũhĩga acio macokanĩrĩrio karũru kau hau rĩ, kau nako gakamagera ngero yao. Na nĩgetha thirĩ ũyũ ũrĩhĩke, tondũ ũyũ nĩ eka ũũ, ũyũ nĩ eka ũũ, ũyũ nĩ eka ũũ, andũ acio methagĩrwo kamũndũ kamwe kamwe gakananũka nĩ ũndũ wa mũro wako, ĩgakaga kũgĩa gĩtĩo, gakagũrũkio mũno nĩ tĩri oro ũyũ, gagathũka mũno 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 gũkĩra arĩa angĩ. Gagatema ũmwe, ĩgagatema ũguo tĩri ũrĩa ũgathiĩ na mbere na gũcama ũrũrũ ũrĩa. Nake ũrĩa rĩ, andũ magoka makoraga gaka goka gĩgathiĩ na mbere na gũthũka, ĩ ndangĩmwĩka ũguo amwĩka, gakoragwo gũgathiĩ na mbere na gũthũka, gũgagĩtuĩka atĩrĩ ona ndangĩthikwo gũkũ, tondũ na mũgũnda ũrĩa ahetwo nĩ ithe ũkoragwo ngamĩrũkũ atĩ ũrĩa ahetwo, gũgagĩtuĩka andũ atwarirwo mũgũnda-inĩ wake, angerirwo gũkũ ndakana ake atĩa. Andũ magakĩnyitana a nyũmba ĩmwe makaingĩra na magwethwo a nyũmba ĩmwe, nĩkĩo moragĩrwo gaka kamwe, mareherwo kamwe, macokanĩrĩrio kananũka kamatema, nao makoraga, macoka mauga mathiĩ magagathike nakũ kũu makaroria rĩ, makaingĩra ngari ĩmwe, tondũ mũndũ ndagwĩthiĩ na yake. Magĩcoka nĩ magũthika no magĩcoka rĩ ũkaigua harĩ handũ maingĩra rũĩ. Makaingĩra rũĩ marĩ othe. Rĩu nĩ nyũmba ĩrĩa yuma kĩrumi-inĩ yacokanĩrĩrio na kamũndũ kamwe kananu kĩrumi gĩa tĩri kĩa marĩa othe mathirĩra irioko rĩmwe na ũrĩa watigara rĩ ona agaikara handũ akũnina mbia iria mũgũtigĩtie tondũ rĩu agũthiĩ ICU atĩ anga na hau muma harĩ gathibitarĩ karĩa hau atĩ ona thirikari ĩrauga kanga nĩ akũrehwo na ndege tondũ ti mwega ona ambulance anga ĩrĩkũ nĩyo ĩrakomborirwo nĩgetha arehwo ICU ĩrĩa ĩrĩ goro mũno ũkaigua nĩ atwarwo memorial kwa jeshi akarehwo kuo kũu arehwo mbeca iria ningĩ igũtigaire mũciĩ ũrĩa rĩ nĩgetha gakue na kaninĩte indo ciothe mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrumi-rĩ tĩri ũrĩa ũkawamaninĩra mbeca ciao ciothe kuma tũcani tũgathira kuma kahũa gagathira mũgũnda ũrĩa wothe kĩndũ gĩgũtigaire bengi gũtirĩ rĩu watigara tĩri mũtheri nginya tũmabembe tũrarĩ tũrarĩ tũnini tũrarĩ hau tũkaninũkĩrĩrio na njĩra ya gũtũgũtwo nĩgetha atĩ twenderia ngaũ ũthĩaga cia silage ĩkũninũkia biũ mũciĩ ũcio nginya tũmabembe tũtauma tũkũrũ rĩ tũgatigwo twatemwo tondũ kamũndũ kamwe karehirwo nĩ tĩri uma na kĩrumi tĩri ũyũ menderia mbarĩ ya ng'ania ĩrĩa matakwendetio ũrĩa ũngĩ mamaingata mauga ona gũtirĩ mũndũ ũkũgaya ona ng'ania ũrĩa werĩtwo oe aingatwo nĩ mũndũ ũngũgaga ũkumĩte gwa bũthita okamaingata na mehera gatĩri karĩa rĩu gatigwo kamakanĩire mwaki makongerera kĩbiriti ta gũitĩrĩria betũrũ matemanĩra ko rĩu ũgakora tĩri ũrĩa nĩ ũgĩire kĩrumi gĩothe na kĩu nakĩo makua andũ acio makua rĩ arĩa matigara tondũ nĩ ciana na matiũĩ irumi nĩ kuga atĩa rĩ magagĩtigwo makauga tũiguaga arĩa marĩ gũkũ makuĩrĩire na gũkũ anga kũ anga ona mwĩrĩ ũmwe nduonirwo wathire na rũĩ anga ngari anga yagwa kũrĩ mwĩrĩ ũmwe arirwo anga nĩ ing'ang'i ĩ ndeto nyingĩ magatua ũhoro ũcio nĩ wathira naguo ũhoro watuo nĩ wathira rĩ ciana iria igakũra nacio igetererwo ikinya handũ harĩ o na mathĩna ciakinya handũ harĩ ho nacio ikawarora o iriũko rĩrĩa o nginya rĩrĩa wamurwo akaigua agakorwo ho ere andũ aya na mũtirĩ mwaigua mũgũnda ũyũ nĩ werĩtwo ndũkanarĩmwo nĩ ng'ania rĩu hau nĩho makambĩrĩria kĩhonia kĩao rĩrĩa makaririkana ũguo ndiũĩ kana nĩ ũĩ no igue mũndũ wahĩtũka haha na tiwe akwĩraga agwete kiugo o kĩrĩa kĩrĩ kĩongo gĩaku ĩ mũndũ akĩhĩtũka ũguo na tiwe ararĩria agwete uge atĩ aya aya matũraga o gũkũ na kamũgũnda gaka kerirwo gatikanarĩmwo we ũigue kiugo kĩu nĩwe ũgũkĩte kwĩrwo kĩu werwo rĩ rũmanĩrĩra nakĩo hingie tondũ kĩu nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩhonia kĩa mũciĩ ũrĩkũ ta rĩu ona tũraria nĩrĩo tũigĩte kwaria na kanua kene ta ngoma ĩni kwaria na kanua kene ta ngoma atĩ nĩ kũhĩtũka kũhĩtũka atithua rera no kiugo kĩu auga rĩ nĩ twakĩigua na twaiga handũ ũcio mũciĩ nĩ ũkahonio nĩ kiugo kĩrĩa tondũ marũmĩrĩra na mathingata ũyũ ũmwe waigua ũũ niwe na niwe tweta wa mũndũ nĩ agateithia arĩa angĩ na kũmera ndaiguĩte na nĩ njĩrĩga kũigua mũndũ akĩhĩtũkĩra haha ĩ akiuga ona kĩrumi gĩa tĩri kwĩna kĩrumi o kĩngĩ kĩnyitaine na tĩri ũyũ tĩri ũyũ ũkerwo atĩrĩrĩ niĩ mũgũnda ũyũ ona ingĩkauma thĩ ĩno na tondũ we kwanja ndũiguaga kwanja we ngũra ngũra kũrĩa tũmaitho njugaga mũgũnda ũyũ ndũkendio na we nĩ nyonaga tarĩ we ũngĩwendia we kwanja agatiga ndũya gũtigana inegene atigana gũtirĩ mũndũ ti andũ aingĩ matigaga mũgũnda kĩa wega atĩ ndũkanendio matigaga makũmĩte ũmwe makauga na we tondũ we niĩ ndakũrora kana agatigwo akĩra arĩa angĩ na niĩ tondũ nyonaga tata ikĩongo kĩega rĩ ũcio nĩ watũma njuge mũgũnda ũyũ ndũkaneke atĩa ndũkanendio rĩu tondũ nĩ wauga mũgũnda ũyũ ndũkanendio rĩ na ti mũnene mĩgũnda mĩnene ĩtũraga kũ ũrakora mũgũnda rĩ nĩ wa makinya ũngĩkinya ũguo kwanja ona mũndũ no eteithie mũkĩra-inĩ wa ndangĩhota gwĩteithia bara gatagatĩ nĩ mũgũnda gatagatĩ tondũ nĩ ta bararĩ ĩndĩ wakae kanini atĩ ndangĩgitia nginya na kĩndũ karũrĩmĩ kau rĩ ona kĩrĩa teithia no kĩnyũrũrũke kwene wone mambanĩrĩrio hau ĩndĩ wakarĩ kanini na nĩkerwo mũgũnda wakwa ndũkaneke atĩa ndũkanendio kamũgũnda gaka gagagĩtigwo we ũgaciara ciana inya na nĩguo rĩu kũhanĩte ũgaciara ciana inya ũgaciatũrangĩra ciana inya waciatũrangĩra ona ũgatiga wauga atĩrĩrĩ wahau ngarigwo karĩ wagayania atĩa na no nginya rĩtwa rĩakwa narĩo rĩkaheo gaka o gaka gakawaheo atĩ mũndũ wothe wĩtagwo rĩtwa rĩakwa kawagaĩrwo o karĩkũ ciugo icio ciatigwo harĩa rĩ kamũgũnda karĩa gakanyiha andũ aya makarigwo nĩ gũkendia kana nĩ gũgeka atĩa na ũmenye ge kĩrumi gaka kamũgũnda ge kĩrumi gagatuĩka kwĩ bara ĩrĩgera ho rĩu ũkarigwo mũgũ ageka atĩa na bara ĩrĩa ya thirikari ti inyuĩ mũrendire ĩkauga kamũgũnda gaka nĩ gũgatuĩkanĩria bara gatagatĩ Rĩu ona gaka gakona thirikari ĩkauga akorwo nĩ kenihe kauga no ĩrĩhire gothe. Ĩ tondũ karatigara ikinya. Mũkehere. Kangĩtigara ikinya karĩhagwo gothe. Hau no gũkagire kwananda tũrĩo twamũkĩra njĩra. Gakagayanio ũguo. No kwarĩ mũgambo mũtikanendie mũgũnda ũrĩkũ. Nĩguo. Rĩu ũyũ mũgũnda tondũ warĩ kĩrumi rĩ, ũyũ mwaga kũhĩga inyuĩ rĩ, na inyuĩ mũgũthirĩra ithioko rĩrĩa ngwaragia ũhoro warĩo. Tondũ tĩri ũyũ nĩ warĩ mwĩre mũgũnda ũyũ ndũkanendio. No nĩ kũrĩ ũndũ kũngiuma gwĩkwo. Gĩkĩ gĩthaka nĩ kĩngĩaramirio andũ matũre muoyo. Gĩthaka gĩkĩ kĩ nĩ kũnyitwo kĩngĩnyitirwo nĩ andũ maikare thĩ merane mũhĩrĩga ũyũ witũ rĩ maitũ kana baba nĩ augire mũgũnda ũyũ ndũkaneke atĩa ndũkanendio mũgũnda ũyũ tũkũwĩka atĩa na nĩ ũkĩnyihire tondũ tũtiekĩgayana rĩera ĩ tũgayane ndũĩ twagayana makinya wathira na mũgũnda ndũgucũkaga mũgũnda tũtingĩrana nyita harĩa mwejerere tũgucie mwena ũcio Gucia, na gucia. gucia tũthiĩ aya twende Twandũre. acha tũtingĩka ũguo Ĩ, mũgũnda ndũgucũkaga nĩ kwaramio waramagio na njĩra ya igongona tũkauga mũgũnda ũyũ tũkũwoya twĩke magongona marĩa magĩrĩire ndauga marĩa magĩrĩire hau no njokere rĩngĩ marĩa magĩrĩire nĩgetha mũgũnda ũyũ tũũgucũre kũũgucũra nĩ kuga tũũtware handũ hangĩ na njĩra ya magongona marĩa tweka haha ũguo tũkũre tĩri ũyũ na tũthiĩ kũndũ kũngĩ tũwaramie ũguo mbeca ici twaheo nĩ keni harĩ ndĩraria ũguo tondũ nĩyo ĩrengaga mũgũnda ũrĩa mũnene Ĩĩ, mũno sure, sure, sure. ĩrengaga mũnene ĩ Nĩ ĩrengaga. ndiũĩ kana ĩrengaga biti 200 kana nĩ 100 rĩa kĩndũ bara ũguo ũngĩtwara mũico na mũico ũrore ũguo biti ũkũra nĩ Ĩĩ, mwaramu nĩguo, mũno. nĩguo, nĩguo. ũkorwo nĩ mwaramu kũrĩ buroti ũcio ĩgagĩkũrĩha na ĩrĩhaga wega mũno no na inyuĩ muoya mbeca icio mwakira rĩ mũgatarĩrwo nĩ mwendirie mũgũnda ũrĩa mwerĩtwo koguo mwagĩrĩire kuoya na njĩra ya magongona ũrĩa rĩu tene wa tene na mũiguithanie tondũ andũ angĩ mekĩragĩra arĩa angĩ mĩkana ũkoraga mũndũ ũmwe hau wanyu ũtaranyita ũrĩa kũrerwo na arĩ o wiki akagiria arĩa angĩ na nĩ atano marohĩga makauga kũrĩ ũndũ tũngĩka ũyũ arĩ o wiki akarũgama akauga niĩ ndathomire anga ngĩthoma kĩrĩkũ atĩ gũtigwĩkwo magongona gũkũ rĩu akatũma wenda gĩthomo kĩu gĩake agatũma andũ atano makona thĩna na njiarwa ciao tondũ nĩ maingĩra kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa matathĩkagĩra aciari ao Manyitwo nĩ- Mekũingĩra gĩthĩna-inĩ othe. Othe nginya we. Okay. Nginya ũyũ wauga ũguo kwanja ĩ we kwanja rĩu thĩna wake ona nĩ ũyũ agiria gũkĩrina mĩaka ĩrĩ akua atiga andũ aingĩ thĩna-inĩ ũngĩ na ndũigua we nĩwe wana watongoria rĩu atiga arĩa aingĩ nao thutha thĩna-inĩ ũyũ o rĩrĩa mangĩnyitanire meherie mbara ĩno ya gũkararia mũciari meke igongona rĩa mũgũnda ũyũ Okay. nĩgetha maũtware handũ hangĩ warame naguo wathiĩ kũrĩa rĩ ti simple ũguo mathiĩ naguo ũrĩa maũharũkie mĩgambo ũrĩa mawĩkĩre mĩgambo ĩno ũtũre na mĩgambo ĩrĩa tondũ nĩ wakĩrĩtwo ũguo matuĩke ti ũkararia meka mathiĩ harĩa kĩrumi gĩa tĩri ũcemanagia na mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ ana mũciĩ no nyina nĩ augire mũgũnda watũrwo maita matano ũguo gake kamwe na anake ake ana Okay. na tondũ magaĩrwo ana rĩ he kamwe gatigwo harĩa mũtumia kana mũthuri agatiga kuga gaka gakwa nĩ gakwa na gatikanahutio nĩ mũndũ mĩgũnda yaya angĩ yothe rĩ ona ndĩkahutĩtie tondũ anga kerwere mũthuri mũtumia ũrĩa kana mũthuri ũrĩa agakua agatiga kagũnda kana na nĩaiguĩte gatikahutio nĩ mũndũ na nĩ atũrĩra aya rĩu kagũnda kara gagatuĩka kĩrĩi kĩa andũ aya gakinya kau atigire hau tondũ augĩte gatikanahutio nĩ mũndũ o rĩrĩa angĩ atigire athondeka auge na gaka gakwa ingĩkorwo itarĩ ho rĩ no koywo nĩ ng'ania kana koywo nĩ ng'ania kana no gagĩkĩgayanwo nĩ andũ othe kana no mũkĩararamia agagatiga ũguo kĩrumi gĩa tĩri gĩgatigwo harĩa no gũtirĩ ũhoro arĩkia kũhurũka kũrĩ ona njĩra Okay. tondũ mũgambo ũcio gwĩkĩrĩte harĩa rĩ tũtingĩreka kamũgũnda rĩu gatuĩke tarĩ ka orphanage Ĩ, atĩ atĩ gakomage mũkarorage ũguo ĩ atĩ gakomage tũbũkũ tũretanga twa mũthemba ũrĩkũ ĩ gũkoma harĩa tondũ atĩ gatingĩhutio nĩ kaũ nĩ kũrĩ o maũndũ mangĩgĩkwo tondũ kĩrumi kĩu agũtigĩte rĩ nĩ kũrĩ njĩra ya gũkĩũraga ndauga gũkĩũraga haya ta reke tũtithie hanini tu tondũ hena ciũria o tũgĩthiaga thiĩ ngĩũragia ciũria iria iroka na tũrĩ o hau Cascade Institute of Hospitality aya nĩo maragũthomithia kothi ciegemaine na maũndũ maya ma mĩkawa na maũndũ ma ũrugi maũndũ ma hospitality management culinary arts tourism barista training maũndũ ma event planning mixology ũgacoka ũgatukanĩrio na thiomi cia kĩmabũrũri German Spanish o ũndũ ũmwe na French ona kana gĩthũngũ aya mena mũnyaka tondũ nĩ marĩ mĩkawa arutwo megwĩka o mena mũnyaka wa gũthiĩ Thĩinĩ wa attachment mĩkawa-inĩ yao, na arutwo magagĩkorwo magĩthomera maũndũ ma ũrugi thĩinĩ wa world class kitchen facilities. Mena mariko, ndũngĩkĩrwo ũrathomera kothi ya ũrugi na gũtirĩ riko ũrona. Mena January 2026 intake kũrĩ arutwo arĩa mararĩkirie KCSE, kũrĩ arĩa metagwo career changers, mũndũ ũkoretwo akĩruta wĩra ũngĩ no wĩra wa mĩkawa nĩguo endete, ona andũ arĩa marenda kuongerera mathomo. No ũkorwo ũtũire wĩ wĩita, nĩ wendaga gũkanatuĩka kĩndũ kĩngĩ, rĩu no wongerere mathomo na maũndũ mangĩ maingĩ. Wathiĩ kũrĩa gwa Cascade Institute of Hospitality, ĩrĩa ĩtagwo attachment, nĩ guaranteed. Tũgĩũka tũkwĩre ũrĩa makoragwo magĩethera arutwo mawĩra, no kwa ihinda rĩrĩ tũkũnengeria namba yao ya thimũ. 0791 777 888, 0791 777 888. Bengi ya NCBA o rĩngĩ nĩ hũthĩtie mĩtaratara yothe ya kĩbengi. Tugire nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka wĩna NCBA app? No ũkorwo ũkĩinvest thĩinĩ wa fixed deposit na mutual funds, no ũkinye handũ ũraheo nginya ngombo ya nginya mirioni 1. No deposit mbeca kuma M-Pesa nginya kana bank transfers. NCBA no ũramĩona o harĩa app-inĩ, ũgathiĩ ũka download. No ũhote nginya kũrĩha bills ciaku, gũtũma mbeca, gwĩka trade forex, ndakwĩra gwĩka maũndũ maingĩ thĩinĩ wa app ĩno. Ũngĩenda kũmanyita no ũmahũrĩre thimũ 0711 056 444, 0711 056 444. Aya, ndoke tũcokererie na tũgũcokereria na ciũria, tondũ ciũria no twathiĩ na mbere na gũciamũkĩra. Tũreke tũmbe tũrie ciũria cigana ũna. Kĩũria kĩmwe kĩroria atĩrĩ, mũgũnda wakwa nĩ gũtunyana ndatunyanire. Nĩguo. Ũcio nĩetĩkĩra, no agacoka akoiga na ndirĩ ndera mũthuri wakwa, ingĩka atĩa? Mwene mũgũnda ũyũ we no ndĩmuonaga, koguo nĩoĩ nĩ mũgũnda wa kũhahama. Ah, na nĩ tũkwarĩtie ũguo, mũgũnda nĩ ũgĩaga thĩna nĩ ũndũ wa gũtunyana. Mũgũnda nĩ ũgĩaga thĩna nĩ tondũ wa kũhatĩka mũhaka, ĩ kũhatĩka mũhaka, tiga rĩu gũtunyana ona wothe, kũhatĩka mũhaka mũgũnda waku ũgĩaga thĩna. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩ aramenya biũ mwene rĩ, thirĩ wene nĩ kũrĩhwo ũrĩhagwo, na gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩna wĩ raithi na ũninaga andũ ta mũgũnda. Mũgũnda wĩ thĩna ũninaga andũ ndagĩka na nuthu, tondũ nĩguo mũrarĩma, nĩguo mũrarĩa kĩrĩa gĩothe kĩ hau. Mũgũnda wĩ haro nene mũno, nĩ arĩhe mwene. Akorwo ndararĩha mwene, nĩ amwĩre nĩma nĩ ndagũtunyire mũgũnda. Kwanja kũrĩ andũ matunyaga andũ biũ na document, agoka document agacicenjia biũ akĩmenyaga, na nĩ mũgĩkũyũ witũ arĩ mũgiro-inĩ, tũrĩ a mũgiro ũmwe. Ithuĩ tũgirĩtio nĩ mũgiro ũmwe tu. Mũgiro ũcio ũmwe nĩ ũramũhũra, tondũ tĩri ũyũ atunyana ti wake na nĩ oĩ ũguo. Nĩ magũcemania na maitũ na baba Gĩkũyũ. Okay. Ũngĩmenya atĩa mũgũnda we nĩ kũgũra wagũra? Tondũ thikũ ici nĩ gũgĩkoretwo nginya na broti, maguta maguta. We nĩ wathiĩ wagũra ĩka ĩmwe handũ, ona nĩ wakĩenderio nĩ andũ a bamĩrĩ, ona nĩ metĩkanĩirie. Tokorwo gũkũ nĩ gwagĩtigĩtwo kĩũndũ, we ndũrĩ wakuo, kana nĩ gwatemangĩirwo andũ. We ũngĩmenya atĩa? No ũkuona thĩna, tondũ rĩrĩ, we nĩ waingĩra thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio. Ndũkũmenya na ndirenda ũmenye, no githĩ ndwaingĩra kũu gwĩkĩirwo ũguo? Na githĩ nĩ gwĩke, ti atĩ ti gwĩke ũguo, nĩ gwĩke. Nĩkĩo tũkoragwo na njĩra o ĩmwe tu thaka mũno ĩngĩtĩkĩrio na andũ aitũ. Ũkĩendia mũgũnda, ũkĩgũra mũgũnda rĩ, warĩkia kũgũra ithe mbeca ta rĩu andũ arĩa magũraga mũgũnda, ndiũĩ kana ũramenya, agũra mũgũnda ambaga kũrigicĩria. Kũiriga. Gũtirĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda kau tiga ũguo, ambaga kũhũra thĩgĩngĩ, ndiũĩ kana nĩ kũmaka territory. Ĩ nĩ mũndũ oka amenye mwene. Au angĩgũra ũmũthĩ, ndũkendio merĩ. Ũrũngagwo ũguo na ihenya mũno na thĩgĩngĩ ũguo. Nĩ akoragwo atigĩtie mbeca cia gwaka, cia kũrigicĩria. O ũguo ũkoragwo ũtigĩtie mbeca cia kũrigicĩria rĩ, rĩu ongerera kuma ũmũthĩ koragwo na ingĩ cia gwĩka ũndũ ũngĩ wa gũkũra gĩthaka gĩkĩ kũrĩ andũ aya, nĩgetha ũkahũra tatha gĩthaka kĩrĩkũ, gĩthaka gĩkĩ gĩkahũrwo tatha. Na kũhũra tatha to kũnyitwo minje, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩahũrwo tatha gĩa kũrwo kuma kũrĩ andũ arĩa, na rĩu kĩaingĩrio kũrĩ agathigia a mbarĩ ya cai. Ndĩregweta, nĩ ndĩregweta, nĩ ndakĩgũra, ndagĩkũra, ndakĩingĩria kũrĩ agathigia mbarĩ ya cai. Ũguo rĩu ti kĩa andũ arĩa haro icio marĩ nacio rĩ, nĩcio ciatũma njĩke igongona rĩrĩ ngũthĩnjaga, nĩgetha niĩ ndĩgĩtherie, ndĩmatindatindĩke. Gũtheria nĩ kũmatindatindĩkĩra mathĩna mao. Nona hau nona hau ndekĩra rũgiri. Ndatindatindĩka thĩna wakwa nginya rũgiri-inĩ rũu, ndamatigĩra wao nginya rĩrĩa makauma. Niĩ gũkũ tondũ nĩ kuma ndeto icio rĩ, nĩ ndacithambia, no ndacokanĩrĩria. Ũrona mũndũ agĩcimba thangari, ũcimbaga thangari ũgĩcokagĩrĩria maita maingĩ rũtere, tondũ kana mĩkengeria. Tondũ nĩ ĩkũgwata. Rĩu ũguo niĩ nĩguo ndahetaheta ndeto ciakwa, gwakwa ndatiga kũrĩ kwega, ndamũhetera thĩna wanyu. Koguo niĩ gwakwa nĩ ngũthera, ona ingĩgũra kũndũ kuma na thakame ĩyo, niĩ ndeka igongona, ndaharũka kũndũ kwega, ndamatigĩra. Koguo nĩ wega ũkĩgũra mũgũnda ũtigie tũbia. Okay. Kĩũria kĩu kĩngĩ, we aroiga ithe oigĩte akorota mwanake ũmwe wao wekĩte kĩũndũ kĩũru kĩratũtarĩria nĩkĩ. Ithe akarakara akoiga ũyũ ndakagaya kĩndũ gũkũ, na akagaĩra othe arĩa angĩ, akakũgaĩra mwanake ũcio. Nĩguo. Mũirĩtu rĩ, aroiga nĩ agaĩirwo nĩ ithe tondũ ndarĩ mũhiku, akĩrwo we haha no wĩikare na ciana ciaku. Koguo ciana ciake igakĩheo nĩ gukawe, makiuga no cikare. No rĩu mwanake ũyũ wao watigirwo o ũguo atarĩ ha gũikara rĩ, mũirĩtu nĩ amũiguĩrĩire tha, akĩmwĩra ndinakũgaĩra, nĩ gwakwa gũkũ, no wake harĩa ũthogothanie kanyũmba wone ha gũikara, tondũ ũrakoma o gũkũ kambĩ mĩtaro-inĩ harĩa no hakwa, no ũthogothanie kanyũmba. Nĩ ndwanyita? Ĩĩ, ndanyita. Ũrĩa harĩa. Gũthogothania. Ĩĩ, tareke tũke ũtwĩre kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩmũrehera thĩna, tondũ ithe nĩ akiugĩte ũyũ ndakagaya kĩndũ gũkũ, ndakagaya oro nakĩ. Haya, no tũkĩrĩ o hau, reke Coconut atũhe ndeto ĩno ya thukuru ũyũ wĩtagwo Cascade Institute of Hospitality. Yes, ĩno ĩragwĩtĩra okorwo wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4, no wĩyandĩkithie na institute ĩno of hospitality, Cascade. Mena kothi citiganĩte ta hospitality management, culinary arts, tourism, barista training, events planning, mixology, international languages, nĩ makũhe German, French na Spanish, ona Gĩthũngũ. Gĩthũngũ wanjĩrire nĩ kĩrutanagwo. Gĩthiaga cukuru ũkarutwo. Yes, arutwo nĩ mahota ũngĩyandĩkithia January ya 2026 intake, tondũ nĩ ĩrathiĩ na mbere, no ũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ũkĩ wĩna Cascade Institute, no mone harĩa hetagwo atĩa, Cascade Plaza kũrĩa Thika, opposite Absa Bank. Na aya mena nginya industry liaison office. Ĩno nĩ office ĩragũteithĩrĩria we kwĩyandĩkithia, kuona placement na attachments ciao nĩ ũkũhota kũnyita, na no mahũrĩre thimũ 0791 777 888, 0791 777 888. Okay, very good. Ake tũtithie tũgũcokereria na wacira wa Kĩvoi. Sema ndio kwa boksi ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stori za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811*614#. Nĩ thaa 3:43. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lake Naivasha Institute. No wende gũthomera kothi cia ũrigitani, ũka Lake Naivasha Institute, thukuru wa mwanya ũbundithania wa kothi ici. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta certified nursing assistant kana caregiver na dental technology. Na rĩu ndeto njega ĩ haha, Lake Naivasha Institute nĩ ĩrakũhe mweke warĩkia mathomo gũthiĩ kũruta wĩra Germany, kũrĩa magĩte na partnership na andĩkani, na gũthiĩ ũraheo free tickets. Rĩrĩa ũrathoma nĩ tũrakũhe free meals na accommodation. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra mega intake Jumamothi mweri 31 Januari. Ũka Thindigua Campus, Legacy Plaza, kana Nairobi CBD Campus, Stanbank House, Moi Avenue. Namba ya thimũ nĩ 0702 665 562. Ikunũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na kameme gĩteteke wega. Wenda thayũ Wakorano kameme ndeto nginyanĩru na kayũ kamũingĩ. Aya, rwĩmbo. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ no tũkũrũhina no ti ithaa rĩrĩ tũrĩ rũhina tũrĩ rũhina ithaa rĩngĩ. Haya, ke tũtanacokereria ndeto ĩno ngwĩre o rĩngĩ na gũkũririkania ndĩrakũririkania tugire mĩtaratara yothe kũrĩa kwa NCBA ĩhũthĩtio biũ na mĩtaratara yothe rĩu nĩ digital. Yes, na no ũhote kũhingũra account na bengi ya CBA, NCBA ĩmwe kwa ĩmwe ũkĩhũthĩra thimũ yaku. Rĩu waingĩra harĩa wa download app ya NCBA ũmũthĩ ũkũhota gwĩka maũndũ ũtarĩ na stress, gũtirĩ fomu ũraihũria, gũtirĩ kwara raini. Wĩna nĩ ũkũhota kũ deposit mbeca kuma M-Pesa kana bank transfers. Gũkũ no ũhote kuona nginya ngombo ya mirioni 1, ũkahota kũ invest thĩinĩ wa fixed deposit na mutual funds, no ũhote kũrĩha bills ciaku na gũtũma mbeca, na no ũhote bado ona gwĩka trade ya forex, ona gwĩka maũndũ maingĩ wĩna NCBA app. Rĩu no mahũrĩre thimũ na 0711 056 444, 0711 056 444. Haya, na njĩra nguhĩ, bengi rĩu ĩ moko-inĩ maku, ũrabatara tu ũkorwo wĩna NCBA app. Bengi yaku ũgakoragwo nayo harĩa hothe ũrathiĩ, koguo nĩ bengi ũnengeretwo ũthiage nayo ũgeka maũndũ maku o hĩndĩ ĩrĩa wenda. Haya, tereke ngwĩciria tũcokie kĩũria gĩkĩ, gĩkĩ kĩa mũirĩtu ũyũ nĩ agĩkuire, gwĩtagwo gũkua tha. Gwĩtagwo gũkua tha nĩkĩ? Kana nĩ tũrĩcokia? Nĩ tha araigua. Niĩ ndagũkua tha ũtige kũhinyĩrĩrĩka ũũ, koguo niĩ rĩ kĩu ndakũhe rĩ nĩ kiuma gĩakwa, no ndahana tarĩ niĩ ndakua nĩ ũndũ wa ruo rwaku. Rĩu niĩ nguĩte tha ciaku. Okay, rĩu rĩ nĩ akĩmũkuire tha. Akĩmũkua tha. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona korwo werĩtwo gũkũ ndũkagaya rĩ, niĩ ndakũhe ũthogothanie kanyũmba. Niĩ ndinakũgaĩra, aca, no hakwa no gũkũhe ndakũhe ũthogothanie kanyũmba harĩa. Nĩguo. Ĩĩ. No ũyũ ũraheana haha rĩ, araheana kũndũ akũgũrĩte kana okuo araheana O gũkũ gwa ithe. O gũkũ wĩra ũcio no ũmwe mararuta. Ona mwĩre atĩ ndinakũhe, nĩ araiguĩka kuo, nĩ araiguĩka akĩkoma kuo na nĩ akũgirĩtio. Mbara ĩno ĩ haha rĩ, nĩ wega kwamba kũmenya harĩ ũndũ agwĩkĩte ithe ũrĩa aregire kwĩnyihia harĩ ithe, Ithe, kana ũrĩa aregire gũthiĩ kũhera harĩ ithe nĩgetha amwĩre ũguo. Njoke njokerere ithe nake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, mwana mũciare ndateagwo. Ndateagwo. No baba ũyũ nĩ ate mwana mũciare, angĩatuĩkire nĩ agũteo rĩ, ndateagwo ũguo. Ateagwo na igongona rĩtagwo rĩa gũikia mwana na kĩano. Na ti mwana gũte mũndũ na kĩano, tondũ nĩ akorwo aneneha anunũrĩka, rĩu akamũte na kĩano. Nĩ igongona tũrĩtarĩria hĩndĩ ĩngĩ rĩa gũte mwana na kĩano, nĩgetha ũmũte ũmũnyugute na mũba na na ota ũrĩa, nĩgetha ũmũikie harĩa atuĩke mũndũ ũyũ ti wanyu rĩngĩ. No nĩ mũhĩrĩga ũgoka ũkerorera andũ acio mageka ũguo, ũguo ndũkũmũte ũrĩ wiki, tondũ mwana ũyũ nawe ti waku. Nĩ mũhĩrĩga ũgwĩta. Ĩno wa mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga ũgũka ũrũgame hau, na kwĩna mũthenya ũrĩa agateo andũ mamenye ũguo nĩ rĩna. Koguo ũhoro wa gũte mwana na kĩano nĩ ũcio. Ta reke tũgĩũke ũyũ nake wauga atĩ nĩ ate mwana atĩrĩrĩ, ndũkagaya kĩndũ, ũcio nĩ kũmũte amũte, amũte ndakagaya kĩndũ tondũ wa mahĩtia maramũhĩtĩirie. We nĩ ahĩtagĩria Ngai mũthuri ũyũ? Ĩni. O mũthenya. O mũthenya. Ahĩtagĩria Ngai o mũthenya. Nĩ ohagĩrwo nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ ohagĩrwo. No nake nĩ aciara mwana na nĩ ate kaĩ we arĩ ũ waithe ti Ngai yake rĩa mwana ũyũ ũguo we oherwo nĩ Ngai no we ndakuoherwo ũyũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona amũimĩte mũgũnda ũcio rĩ, no akũheo nĩ thirikari. Rĩu twambe tũke ũmũthĩ. Ona ngĩmwĩra ndauga ndũkagaya kĩndũ, thirikari ndĩũĩ ndeto icio. No ĩgũka ĩmũhe ona ugĩte ũguo. No ũmenye kanua ka mũciari kara kaugire kara kaugire ndakaheo rĩ, karũgamĩte o ũrĩa kaugire. Koguo ona kana nĩ akũheo nĩ thirikari, amenye mũciari nĩ augire ũguo, kaba angĩcoka harĩ mũthuri ũyũ amũthaithe mũthuri ũyũ gũkwo, ona enda kũmũthĩnja amũthĩnje kĩrĩa kũmũthĩnja nĩgetha mbara ĩno ĩthire. Na tondũ tiguo ekire rĩ, nĩho rĩu ndĩrenda tũke rĩ, mũhĩrĩga wĩkire atĩa naguo? Tondũ ndũrĩ hĩndĩ wagĩrĩire kwĩrorera mũthuri arakarĩte kana mũciari arakarĩte akaingatana, mũhĩrĩga naguo ũgakũnja moko atĩ niĩ nĩ twatiganire nake ũcio. Mũhĩrĩga nĩ ũrĩ ũhoti waguo wa kwaria ũhoro wa tĩri ũyũ, ũkauga ũyũ nĩ twamũhe gĩthaka gĩkĩ, twamũgaĩra haha tondũ nĩ mwana witũ, ndũĩ ti mwana waku wiki. Mũhĩrĩga nĩ ũkũmũhe mũgũnda ũcio. No ona wamũhe rĩ, mwana ũyũ nĩ arĩ ũrĩa agĩrĩire gũcoka na njĩra ya kwĩnyihia nĩgetha ekĩrwo ũndũ Wa gũcoka kũrĩ ithe wao, ona kana nĩ ahurũkĩte ithe wao. Ta rĩu ithe ũcio ndahurũkĩte ithe wao, nona hau ithe ũcio arĩ, ithe ũcio hau arĩ rĩ, nĩ akũhota kũmũiguithĩria ho, njĩtĩkĩria nĩ ndenyihia o ũrĩa ndakũhĩtĩirie na ũkĩnjĩra maũndũ maya na maũndũ macio mothe na niĩ ndirauga thiĩ kaburi-inĩ. Nĩ ũĩ andũ aitũ nao manyitaga maũndũ ũrĩa mũndũ atarauga. Tarĩu no ũigue atĩ augire athiĩ kaburi-inĩ akamwarĩrie ho. Niĩ ndinauga ũguo. Woigire mũgĩkũyũ ndarĩ aruta igongona kaburi-inĩ. Ndaugire gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩa mũgĩkũyũ rĩthiagwo hau kaburi-inĩ, atĩ twathiĩ gwetha harĩa mũndũ ũcio athikĩtwo. Aca, niĩ tugaga athikĩtwo mũgũnda-inĩ wake na athikĩtwo tĩri-inĩ wake. Koguo harĩa mũrĩ nĩho mũgwĩkĩra ũrĩa mũgwĩkagĩra, no ti kuga atĩ reke tũthiĩ mbĩrĩra-inĩ ĩyo ndĩthiagwo. Atĩ reke tũthĩnjĩre mbũri anga tũite kĩho, gũtirĩ mũndũ ũraria ndeto cia mũthemba ũcio. Ũrĩa mũgwĩka hau tiho atũire, nĩ atĩ mũgwĩka ũndũ mũthuri ũyũ nĩ akũhota kũiguithia ithe arĩ o harĩa arĩ enyihĩtie mũno, na mũhĩrĩga naguo mũrũgamĩrĩre na ũmũgitĩre na ũmũrũgamĩrĩre na njĩra ya magongona maya, nĩgetha mwana ũyũ ndagatũre atetwo. No ti kwĩrwo nĩ mwana wa nyina atĩ ũka tũikarage gwakwa, atĩ niĩ gwakwa nĩkuo ndakũhe, kana kũmũhe nginya thikũ ĩkũ, akũmũhe nginya thikũ. Na ndiĩ kana ũramenya mũndũ ũteirwo towe ũteirwo. No ũrona ngĩthi mũng'etha ũcio athiĩ aciare kana, athiĩ aciare kana gaka ka mũthuri ũyũ, no makũmenana nako tondũ agacokia o kũrĩa akwĩregete we. Koguo no makwamerana gĩkĩ mbara ndĩrakinya hau. Kwana kana kau kangĩcoka ningĩ kamũciare, gatiagĩciara o ũrĩa waingatĩtwo, o ũrĩa werirwo ndakanoke. Rĩu nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩ kau gatirĩ na thĩna. Gatikĩrĩ na thĩna ũrĩkũ, na nĩko gakũingatĩtwo harĩa, no gakuona thĩna. Kĩrumi gĩthingataga mũndũ gũthingata na nginya na gĩtirĩ ihenya. Ĩĩ, gĩtũraga kĩriũkaga, kĩriũkaga njiarwa nĩ inya, kũgariũra mũndũ, kũgariũra mũndũ nginya rĩrĩa ikahinga irĩ inya, nĩgetha mũtiganwo na inyuĩ. Haya, tareke njũrie, kĩrumi ũngĩikĩrio rĩ, na mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte rĩ, no gũkũmena rĩ, agũikĩrio kĩmũgambo rĩ? Ĩĩ, ona no akwĩre atĩrĩrĩ, he 5,000 we wage. Tondũ nĩ mamaguo rĩ. Ndakũruma. Mũhiano rĩ. Ĩĩ, nĩ ndakũruma rĩu. Na nĩ 5,000 akwendaga irio ũtarĩ. Na we ndũrĩ rĩ. Handũ akarute wĩra. He rwĩmbo rwa mwarimũ James Mbũgua oigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndihota gũthiĩ kũiya ngoige wega. Ndihota. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkũrĩa thwariga iria tũrarĩa ĩ. No ndũkũnjĩra niĩ ngaiye nĩgetha atĩ nĩgetha niĩ njũke ngũkene. Ĩĩ, he rwĩmbo Ndihota. rũu, ĩĩ. Kĩrumi gĩkĩragwo hinya nũ? Gĩkĩragwo hinya nĩ Ngai. Kĩrumi gĩkĩragwo hinya nĩ Ngai, namo maithe maitũ magakindĩra ũguo ũroiga, nĩ tondũ nĩo manyitana na ũguo ũroiga. No mũndũ ndarĩ ũndũ agũgwĩkĩte. No we wakira ũguo auga he 500,000, ndakwĩra niĩ ndirĩ nacio, na waruma mwana, na wauga niĩ nĩ ndamũruma, na nĩ ndauga onake nĩ akanyarirĩka, nake ndakanaheo. Ti kĩrumi gĩothe gĩthingataga mũndũ tondũ wa ũguo ũroiga. Nĩ tondũ we nĩ kuga wauga ũguo, no nĩ atĩrĩrĩ, no tũgũkwĩnyihĩria rĩu wĩ muoyo, tũkwĩre nĩ ndakĩhera, ndekera, ndirĩ na indo icio, ndekera. No waga kũigua rĩ, no tũgũgweterera. Ndũkauma thĩ ĩno tũtoete mũgambo ũcio. Koguo nĩ no ithe kaĩ kũrĩ kũndũ gakuo twarwo, ithe ndũgũkua ũrĩ o thĩ ĩno. Irumi ici ciaku itarĩ na kũrĩa irĩ rĩ, nĩ ikagĩa na kuoya mũgambo nĩgetha itweherere. Ici ciaku itigatũ affect. No tũkaya mũgambo na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrarega ngĩkwĩra, no ndũkarega ũkĩhetwo, tondũ hĩndĩ ĩyo ũgakorwo ũkĩhetwo ũiganĩre ithandũkũ, kana ũhetwo ũiganĩre gathuma, kana ũhetwo ũiganĩre. Koguo kwĩna njĩra ya kweherera harĩa. Nĩkĩo kwĩna- No gĩkĩ kĩerwo gĩtikerwo atĩ ũtigane nakĩo, tondũ nĩ auga atĩ ndakũruma ũmwĩre gĩtingĩnyita, tũmwĩre oro ũguo rĩ, ĩhĩ, we tiga kũhũmbania na mũndũ. Ikaikara, coka harĩ we, nĩ akugũkwo o ũguo ũguo, reke ugũkwo tu. No arega rĩ, na we biũ nĩ ũĩ ndũrũ ũndũ wĩkĩte rĩ, na hatirĩ igongona ũrĩka rĩa gũgũtheria ũguo rĩ, twĩ na ihinda rĩa kuoya mũgambo ũcio. Kwanja raithi mũno. Tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ, ndiũĩ kana twĩna ihinda rĩa gũgĩcokia. Ũyũ atwandĩkĩra message oiga ithe amateire tene ona ndamarerire. Magiĩ kana nyina, nyina atũra arutaga mawĩra ma mabuti. Mabuti nĩ mawĩra maya ma gwĩthimĩrwo, ma kũhũra nguo, makĩ, ma gũcimba. Ĩ, nĩguo. Amarera, amathomithia, ithe acoka gũcoka marĩ agima. Ena mathĩna, no rĩu agagĩcoka na demand nyingĩ. Njĩkĩra yũna, ndĩ mũrwaru, nĩ ndĩrenda mbeca, ndĩreciria mũnengere mbeca cia ndĩna arthritis, tondũ tũrĩa aciari makiugaga. Rĩu aya rĩ, ona matirĩ na wendo mũingĩ, tondũ monaga mũndũ watũmire mathĩnĩke mũno. Koguo rĩmwe onakorwo nĩ mekũmane, rĩngĩ magakĩmũrĩgwo kana makaga kũmane. Rĩu nĩ araria mĩario ĩhana ya irumi. Na agĩtigaga mĩgambo. Rĩu aratungumania mĩgambo kũu ta ndungu na irumi. Aratiga irumi nginya cina mĩnyugĩ. Na arokire haha na igoti ituĩku na kũrĩa tũire na ndamenyagwo nĩ kĩekaga. Ona ndoĩkaine hinya wake wathirĩire kũ. Na atimia ahikĩtie mũraini na kũu atũire na matanamũinũkia. Kaingĩ athuri aya ũraigua maroka rĩ, matũraga mombanaga na gũkũ, agakorwo na mũtumia ũyũ, ona ndũmenyaga wake nĩ ũrĩkũ. Amatũngagwo baraka ũyũ ũyũ rũciũ akahikia atimia ta 10. Agacoka marĩkia kũmũhiha rĩ, akainũka mũciĩ na igoti ituĩku tondũ na rĩu rĩngĩ anga nyũmba yahingirwo rĩkĩhingĩrĩrio kuo. Rĩu akainũka na rĩmwe atacenjagia tondũ ndakĩrĩ na merĩ na kũrĩa atũire. Oka gũkũ agathondeka harĩa ateire rĩ, nĩo maoka kũmũiyũrĩrĩria ithenya rĩrĩa we abĩrire. Failure yake rĩ, aroka kũmĩiyũrĩrĩria haha mũciĩ. Sawa, nĩ nguga aheo gĩtĩo nĩ andũ aya ta mũciari tondũ ndakĩrĩ wa rika rĩao na mamũhe kĩrĩa marahota kũmũhe. No mĩgambo mĩingĩ araria rĩ, nĩgetha njigue tondũ akĩrĩ oho rĩ, atige mĩario ĩyo mĩingĩ ũguo arakũmba kũmba andũ aya, amenye onake nĩ responsibility ciake iria ateire rĩ, nĩcio ici iramwĩka ũũ. Koguo nake atige mĩario mĩingĩ, na tondũ ndaraigua rĩ, ndũĩ ndaraigua rĩu nĩ akararĩtie mũno, arenda gũtiga mĩario gũkũ akĩrekanagia irumi ici, nĩ akũrekania. Na nĩ twaigua, no ithuĩ tũtikũmũcokeria, ithuĩ tũkũmwĩka harĩa tũkũhota. No nĩ njugire atĩrĩrĩ, o ũndũ wothe nĩ ũrĩ njĩra ya kuma mbara ĩrĩkũ. Ĩno agũtiga rĩ, agũtũra ta ihiga. Ndagũtũra ta ihiga. Ithuĩ no tũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ndekĩte mũthuri ũyũ, niĩ nĩ ndamumagaria ahurũke thayũ. Na umagaria ahurũke thayũ rĩ, ithuĩ nĩ tũgetuithania na ũndũ ũcio tuge, angĩkorwo kũrĩ ũndũ twamwĩkĩte mahĩtia rĩ, nĩ twahorohia mahĩtia macio. Kũhorohia gũkũ gwakwa rĩ, twahoroheria angĩkorwo niĩ mwenyewe kũrĩ ũndũ ndekĩte baba, angĩkorwo nĩ ndamũhĩtĩirie, nĩ ndahera hĩndĩ ĩno. Ũrahera tu burĩ, hatarĩ, nĩgetha mũthuri akĩhurũke ũhoro. No no ũkĩheraga burĩ, ndũĩ nĩ araigua. Na rĩu nakuo rĩ, gũtikararagio. Kũu nĩ gwĩtĩkagĩrwo ũguo aroiga. Na mĩgambo ĩrĩa yothe ĩtigĩte haha rĩ, tũkamĩcokanagĩrĩria. Na rĩkĩarĩ wega kũmĩrekondi mũno. Augĩte ona, augĩte ona, augĩte ona, nĩ tũkamĩethera muoi. Hĩndĩ ĩno arĩ mocarĩ rĩ, nĩ tũkamwethera muoi, arũnge mĩario yothe na yugũko. Kaũndũ gaka ka mũthuri ũkehera. Mũguo nĩ atige kũhũmio. Ta mũthuri wĩrirwo ndũkananjĩre akiuga atĩrĩrĩ, ona ingĩgagũciara arokua, andũ akire. Rĩu no igua nawe nĩ cumbĩ ũngĩ ũrongerera. Weyongerera mbara. Weyongerera mbara ĩtauma yaho. Wahota gũkũhĩka tondũ rĩrĩ, kĩrumi kĩo rĩ muoyo nĩ gĩteng'eragia mũndũ. Wekira, kĩae kũgĩa na hinya mũingĩ. Tiga kũhũmania na thoguo. Aca, tigana nake. Ona kana nĩ amũteire. Ĩ, atĩ tũraina igoti rĩinamu, na nĩwe wathiĩte anga gũikara mũng'etho nakũ. Ũcio nĩguo ũgĩ. Ũkamenya, nĩ wekire ũrĩa wekire, no rĩu ũkĩrĩ ona hinya ta na to thakame ĩyo noyo. Nĩguo. Anyway, okay. Nĩ reke tũkinyie hau, na ũtatũhete namba ya thimũ, nĩ twendaga kũheana namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩ maũndũ maya mamwe. Nĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ ona angĩũka atarĩrie ũhoro wa mũrimũ haha rĩ, tũtingĩhota gũtarĩria maũndũ mamwe. Nĩ akoragwo ona thibitarĩ ũngĩthiĩ nĩ harĩ gakatĩ-inĩ gakoragwo na hau na karĩrĩ. Ũkaingĩrio na hau. Tũtingĩkiuga rĩu atĩ mũndũ akĩhũre thimũ rĩngĩ ayanĩke mũno oigage atĩrĩ, niĩ ndĩna gacwende, rĩu, hapana, rĩu tondũ Arutagwo na igongona rĩu. Nĩ kwenda igongona ndagĩtarĩ tũngĩmwĩta rĩ, nĩ ndegũka mũndũ ndekwĩrwo ũguo. Tũkũmwĩra reke tũkũhe namba ya ndagĩtarĩ mũthiĩ mũcemanie na hau ĩ. Rĩu ũkĩmwĩre tũũndũ tũu. Tondũ tũũndũ tũmwe nĩ very personal. Koguo nĩ tũgũka nĩgetha tũhe namba ya thimũ. Mwenjete tũririkanie ndeto ĩno yaku kũrĩa Cascade ũrĩa gũikaire. Oh yes, nĩ mũrutwo wothe ũrarĩkirie form 4, no wĩyandĩkithie na Cascade Institute of Hospitality, ũkorwo ũkĩona kothi ta hospitality management, culinary arts, tourism, barista, events planning, kwasi cia gũbanga event thaa ici nĩ marketable mũno. Ĩtiguo gatonye? Mũno. Mixology, international languages, ũkaheo German, French, English, na Spanish. Intake no ĩrathiĩ na mbere ya 2026. Okorwo nĩ ũrĩkĩtie KCC, no ũke wĩyandĩkithie gũkũ na no kũheo guidance tondũ ndĩũgũka rĩngĩ ona ndũĩ gakothi karĩa ũrenda gwĩka. Nĩ marakũhe guidance na mena wabici ĩrakũnyitithania na maũndũ marĩa mothe ũreka ma Industry Liaison Office. Ĩyo nĩ wabici ĩmwe. Nĩ manyitanĩire na andũ ta Kuzon Corporation, maragũikia kũrĩa Dubai, ũkaruta mawĩra kũu, na ũgatwarwo USA, kũndũ gũkũ guothe nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarwo. Nĩ manyitanĩte na mĩkawa ta Radisson Blu, Maven ĩno ũranjĩrire ĩtagwo atĩa? Mavenpick. Movenpick. Na Yes. Sheraton. Ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ no mahũrĩre na 0791 777 888, 0791 777 888. Me harĩa Thika Cascade Plaza opposite Absa Bank. Ngũiguĩte oiga atĩ mũrutwo ũrarĩkirie KCC. Nĩ gũiga Stacy? Ĩĩ, auga KCC. Atĩ mũrutwo ũrarĩkia. Nĩ gĩcigĩ gĩkĩ kĩrehete ndĩ mwena ũyũ. Rĩu mũrutwo arĩkia KCC kĩ mũrutwo arĩkia. Ndĩigua KCC. Kana nĩ mũrutwo ũrarĩkirie kuonga. Mũthuri tũgacira kĩboi tũhe namba ĩyo ya thimũ. Nĩguo nĩguo nĩguo. Nageithio nĩ Wanjirũ Mwerũ. Ndageithĩka Na Wanjirũ Mwerũ. mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Kanyi. Rĩu niĩ ndĩ na ũru nĩ ngumĩra njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, matigwo na thayũ wa Ngai, ndathiĩ o rũiro. Na mũndũ wenda kũnyona nyonekaga, mũndũ aingĩraga TikTok, ũngĩcemania na TikTok yakwa andĩka Wachira wa Kĩboi, ndĩ hau na ũkĩboro. Kuma hau ndĩ Facebook Wachira wa Kĩboi na YouTube Wachira wa Kĩboi, na nyonekaga rũirũ mũthenya wa Monday, Tuesday na Thursday. Okay. Mũndũ okaga rũcinĩ Yes. mbere ya thaa thita, ũkahũra thimũ korwo nĩ Wairimũ. Namba ya thimũ 0728 123 600, 0728 123 600. Ndonire wabici wĩna thaka mũno. Ĩĩ. Na tũgĩcemania na Wairimũ na tũtiamũkũmire. Ndiendaga kũmwo. Ĩĩ, tũtiamũkũmire. Wairimũ ndiendaga kũmwo, we nĩ ũmũgeithio kahora. Nĩguo twekire twĩna mwenjerere twamũgeithirie kahora. Asante sana. Twĩkwendithirie thayũ. Thank you, thank you mũmemba mũthikĩrĩria mwende o harĩa ũrĩ, ithuĩ nawe tũgagũtiga moko-inĩ ma Team Canjamũka, of course makĩrĩ ground no wahianywe gũgĩkorwo gũkũ studio na tũgĩkwendithirie wikendi njega. Yes. Ũmũthĩ kũndora kana mũndũ Ah, ũmũthĩ ũkaihũ na kwao. Ĩhĩ, reke ngũtware ruti. Na ĩni. Ai, ndĩ rũnde ndũmwe. Aca, kenjinũke. Mati, nĩ ndathĩkĩra, ĩno iria.